Nĩũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ngũhoka nĩ wakena mũno nĩũndũ wa nderetio tumana na Nancy Gacoka ya kuga atĩ mũthenya wa mũthenya wa kũhũrana na ũhũthĩri wa mbakĩ thĩ yothe na nĩguo andũ marerwo matige kũhanda mbakĩ mahande irio cia kũrĩa. Na tũkwambĩrĩria na mohoro maitũ ma thaa ici nĩgetha tabarĩra ya kĩmũrĩko kĩambĩrĩria kũrĩa arĩmi matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maiyũkĩtie ũrĩmi wa thamaki ta njĩra ĩmwe ya kwandandũra ũrĩmi wao kuma ũrĩmi wa kĩmerera. Martin Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro nĩ aciarĩire mũrĩmi ũmwe wa thamaki itũũra-inĩ rĩa Gatitũ Nyĩrĩ taũni na akaharĩrĩria riboti ĩno. Ona gũtuĩka ũrĩmi wa thamaki ti mũgeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ti andũ aingĩ makoretwo maũiyũkĩtie. No itũũra-inĩ rĩa Gatitũ andũ nĩ manjĩtie gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ, makiuga nĩ mũhũthũ gũkĩra ũrĩmi wa mahiũ. Tondũ in the first place thamaki itirĩaga mũno, na at the same time itingĩkuoha mũno atĩ tũtore andũ matuagĩra ng'ombe atĩ ũrĩ hau nĩ wathĩguo ũguo maũndũ itirĩ maira mũingĩ ũcio, tondũ iheagwo irio kĩroko na itiheagwo irio nyingĩ tũra gũkũ irĩaga. Ũgacoka wacihe nyingĩ thaa 10 ũguo ũgatigana nacio ũgathiĩ maira marĩa mangĩ. Thamaki citirĩ wĩra mũingĩ ta ũrĩa ũngĩringithania na ng'ombe, na ndĩrĩ mba nene yani. No thengia wa gũkorwo ĩrĩ raithi kũrĩithia nĩ kũrĩ arĩa mararĩma nĩ ũndũ wa gũcenjia mĩrĩre handũ ha kũgũra thamaki makona kaba gũcirera. Harĩ mũthuri wĩna thĩna wa kidney ailment na for a long time tukoretwo tugi source for thamaki. So when the county government came up with this program, ngiona nĩ wega kuoya nĩgetha tukoragwo na alternative feeding for him. Na kuona andũ aingĩ nĩ maraingĩrĩra ũrĩmi ũyũ, anake makauga nĩ marona mĩeke ya mawĩra ĩkĩongerereka ta aya tũkorete makĩenjera mũrĩmi podi ya thamaki. Ona ntwaruta mawĩra maya kaingĩ na mena mbeca no gũkĩra ũrĩa ũngĩthiĩ wĩra kĩrĩa wa mĩako. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wa thamaki no ũteithagia kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio ingĩ mĩgũnda-inĩ yao, ta mũgũnda-inĩ ũyũ wa matunda na nyanya kũrĩa mũrĩmi ũyũ ahũthĩraga maĩ marĩa arateithĩria thamaki gũitĩrĩria mĩmera yake. Handĩte matunda. So initially the main purpose ya maĩ maya marĩ ma kũrĩma matunda handĩte gũkũ mahaza avocados. Na rĩrĩa Nyeri county government yokire na this program ngiona nĩ gũteithĩka nĩ ũndũ wa kũirigate this small farm of mine. Reke yuge ũhoro wa gũkũ Nyeri mĩgũnda ĩthiĩte nyihĩte, no na gĩkona kuota ĩka kana ũrĩ na ĩka ĩmwe still no tuke farm wa thamaki mũnene mũno, tondũ thamaki ndĩkwenda space nene. Ta rĩu bondi yakwa nĩ ya 15 by 15 meters na no igwo thamaki makĩrio na tangĩhugie 10,000. So na outcome ĩreke kweri hau nĩ nene mũno ona ko mũda nĩ mũnini. Arĩmi aya makauga ona gũtuĩka nĩ hĩndĩ maraingĩrĩire ũrĩmi ũyũ nĩ maratanya nĩ mekuona umithio na kũria arĩmi angĩ a Nyĩrĩ magerie kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũngĩ thengia wa ũrĩmi ũrĩa wa kĩmerera. Handũ ha tũngĩhota kũrĩithia thamaki gũkũ Nyĩrĩ wega na tũciende na tũtwene wĩra, ona thamaki iria ciumaga China nĩ gũtuĩka kuma China ciumaga Nyĩrĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũrĩ kĩganda gĩa thamaki no gĩtihotete gũkorwo na thamaki cia kũigana. Thirikari ya kaunti ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩria ũrĩmi ũyũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũrĩa maũndũ marathiĩ macenjetie gũkũ bũrũri-inĩ, ona arĩmi nĩ marorio macenjie mĩrĩmĩre yao matikarĩmage o kĩrĩa matuire marĩmaga kuma tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Nwega mũno Martin Mũnene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arutwo a cukuru wa mũthingi wa Kokwa gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro kaunti-inĩ ya Baringo makarutwo makĩgũmĩrwo nĩ ũgwati wa gũtharĩkĩrwo nĩ ing'ang'i na nguo magĩthiĩ na makiuma cukuru. Ũnutha wa ndaraca iria marageragĩra gũthikwo nĩ maĩ iria-inĩ rĩa Baringo rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩongerereka maĩ na kwarama kuma mwaka wa 2018. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thabarĩ ya arutwo a cukuru wa mũthingi wa Kokwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo South ya gũthiĩ na kuma cukuru ĩkoragwo ĩng'etheirwo nĩ mogwati kĩondorita, ũmwe wamo arĩ gũtharĩkĩrwo nĩ nguo na ing'ang'i iria-inĩ rĩa Baringo. Ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa mĩaka 6 arutwo magĩtuĩkania ndaraca ya mbaũ nĩ ũndũ wa nyota wa gĩthomo.
Morito maria mokanite na ugaruruku wa riera makigumira thi arutwo aya nio mangĩheana rũgano rũrũ wega kuona iria rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩandanduka o muthenya na maĩ kuhumbĩra daraca iria mageragira. Tunaogopa kupita hapa juu ya upepo asubuhi na mamba, pia tutazanguka na vitabu itaharibika. Hau kabere arutwo marahuthagira gataru gagituikania iria rĩrĩ magĩthiĩ cukuru no muthenya umwe gagĩtobekerera nĩ ũndũ wa kwaga maguta. Sasa penye boti litoboka tukaanza kupita maji kama hapa bado maji inafikia hapa. Sasa kwa saizi inaenda chini, kwa siku yenye inaongezeka inarudi chini. Sasa tunapita na sasa tunaomba tu mtusaidie kama serikali ndio tupate kupita hapo vizuri, ndio tusumie watoto tena wasumie, pia wazazi wapate kupumzika vizuri kwa nyumbani. Kumana na ugaruruku wa riera gacigirira gakokua kahukanire maita matatu na gutiga cukuru uri mwanya na kuria mĩciĩ. Arutwo arĩa nene maumanagia na gũkua arĩa nini na rimwe aciari nĩo mokaga kumakiria. Sisi tunahangaika juu ya hii daraja. Sasa sisi tunakuja asubuhi, sasa ile wave iko hatuwezi pita daraja kwa sababu tukipita una slide. Sasa ile una slide unaangusha mtoto na unabaki na mtoto umesha tupa na hakuna namna mtoto hawezi kuogelea. Sasa sisi kama wazazi wa kina mama ndio tunataka usaidizi. Alafu ile watoto class 5 anaanza sasa 10 anaanza kuingia maji peke yao, tunakuja kukaa hapa kwa miti kuangalia watoto wafike nyumbani. Kifika jioni tukipita maji hata si wamama tukitaka kuenda senda kununua vitu. Kifika saa 12 kiboko anaanza cross mamba, sasa tunakaa sasa kulingalinga maji ndio tuweze tufike nyumbani. Arutwo aya makinyaga cukuru thaa 2 rĩrĩa iria rĩroneka wega nĩguo gwĩthema kũhithũkĩrwo nĩ ng'ang'i na nguo. O muthenya kuma mwaka wa 2018 aciari maikagia ihoya kũrĩ thirikari ĩmakĩre daraca na kũmehereria ũgwati ũyũ. MCA wa gũkũ akiuga mena itanya atĩ bajeti ya mwaka ũyũ nĩ kũrũgamĩrĩra ibata rĩrĩ ihiũ. Na ile bridge ambayo nilijengea hawa 2013 2017 imesamaji na maji. Kwa hivyo tuko na changamoto katika usafiri ya shule hiyo na usafiri ya watoto. Na wakati ilifanya feasibility study ya kuangalia hiyo bridge na cost 6 million. So mimi kwa wakati huu ya budget ya 2023-2024 niliweka 3 million. Iwe 6 million. Ni changamoto. Aciari matigagwo makihoya atĩ ciana ciao nĩ igũcoka irĩ na ũgima ikiuma kwamũkĩra bunguro ya rũciũ ĩrĩa nĩ mathomo. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mwega mũno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatutire mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ guo nĩ kwa mohoro mangĩ na cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ni tukona na muthenya wa gatano hindi atafara Inooro rucini koguo gutiga moko-ini ma mundu gitwo Njenga na Njenga mararora uhoro wa ũhũthĩri mwega na wina wĩigĩrĩrĩki wa nenda cia ũkinyanĩria na ngĩka mathabu mako kana ngĩka research yakwa ndirona social media mundu na wero ni addict mundu gitwo Njenga but rimwe ri aiko mundu ta Brenda ni atindaga akiruta wĩra nayo ri egwitwo ni addict ni ngwĩciria ni harĩ ithimi na nĩnjũĩ ona mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Susan egũtwĩra tondũ ona njohi ũkĩmenyua ũrĩa kwagĩrĩire ndĩngĩũthũkĩra nĩguo no ngĩkĩria ikĩro utuĩke rĩu atĩ ũgĩũkĩra rũcinĩ no nginya ũrĩringa ũramĩrokera ta ndubia no ringa kandamũ ũrute roko rĩu ũkamenya rĩu hau nyingĩ maũndũ nĩ meka atĩa warũga raini na noguo na ngwĩciria ona social media hana ruta kĩnjĩrĩa atĩrĩrĩ Njenga the users are social media tone judgment na Willis na ne joyo nake ne mundu wa cyber muno ri riu wende the user nĩ ũndũ wa wĩra wake ri nake mundu gwĩtwo ndagĩtarĩ Susan nake nĩ the user nĩ ũndũ wa kwenda gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri ri riu acio nĩ addict nĩ megũtwĩra na nĩ ciũria ndikĩru where do you draw the line ya rĩrĩ it is my tool of trade yes and I'm addicted. You know, tarau ni ndaroraga tukĩharĩria nĩ ũndũ wa topic ĩno rĩ ndeciria kũingĩra social media sites itiganĩte nĩguo ũgathiĩ ũkaingĩra kũndũ ta Twitter yes waingĩra Twitter ũgakora kũu kwĩna andũ mena gathomo ga kĩrathi fulani
aje ukwariria akwaragiria kindu gitagwo thread na arikia agatiga rumunyo mukiaria agatrend na agathi maundu mangi woka kundu gugwitwo Facebook gwetagwo mukuru kwa Zuckerberg kou nakuo kuyurite atia oguo kou nakuo kaundu waikia tareke ngorie nditikira turi tondu rocio maundu mara mukwariria ri woya thimu yaku githie social media ko githi gucaria ki kindu specific kana thia ukiri urikora kaingi riria mundu oya nikiri urikora koguo tugira mucene koguo ti mundu ingiraga ati riu ndathi gucaria kina kana ngania nona akohe mundu ngania urathi gucaria he kamuhuhu ukuiguite asanti ngatho nyingi muno na karibu sana thiini wa tabarira ya Kimurini session ya Inooro TV tuga haha niho tukagukundia ndeto uria kwagiriire ni Kimuri University ya karamu gaku na karatathi tuko tukiurania ciuria ndikiru muno ndikana na baito ya SMS ni 2288 ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Jego muthenya ni juga ni thayu tondu cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa Gikuyu wa Ruma. Santi sana karibu icio ciegie ukinyaniria wa ng'enda na maundu maria marathie na mbere ng'enda-ini niguo tukorwo tukiaririria ringi ugakora mwaingira kana mwathie handu o mundu haha mundu wothe na mugwitanite muthie karaji mugwitanite athuri muri kaburi tumia megwitanite mathie kamweretho no hatire mundu urauma othe ona ungiuria kaingi ungiuria mundu kiria ucio ngegwikirite ndangiririkana ni hau neho tukwenda kwariria rucini rwa muthe twina muthuri ti Willy Masharia ni cyber security expert na ni mundu uhigeire maundu macio muno ma ng'enda. Karibu sana Willy, geithia erori rucini ruru. Ningumugeithia eroreri a Inooro TV hamaritwo makwa njitagwo Willy Masharia ngoragwo ndi mutaramu wa technology kana thomeire degree etagwo computer science chikite nginya masters na ngoragwo kuria mwena wa Cape Town kuria South Africa ngoragwo okay riu omothe tuko tukirora ũhũthĩri wa mitambo eno tondu na o gituteithagia ni kuri o to ria waiga unginyua njohi gutari na githimi uguo no ungihuthira technology no itari na githimi hena mathina maria ingikorwo igikurehera na ndirona tugukorwo twina tugukorwo tukiaragio tukugia kaida kega tondu no turiuria atiriri ona ciana citu riria turari horo wa cyber security ciana citu na mbeu no njithi ayuthi itu mari twikate nyingi radicalized kuria thiini ni maundu mariku nie ndita muciari njagirwo no kumenya telltale signs gona mwana ka haria aragera tio haria hagirire kuria Cape Town hingo murehariria winter ni June kanire ni hende riu heho ingihite ona riu igikinya hindi ya July riu niguo andu mari ruta wira kuma mucii angi magekira magoti manene no guko Nairobi ndigwiciria guko turathi tuigurite ibungo tuko no nderu cia githuri asanti ni katho nyingi muno nyingi twina ndagitari Susan obo karibu sana kabui ngatho nyingi muno tutirigaine nima na ngacokia ngatho ni gwitikira guka kwarianiria na ithui geithia eroido cinero muriega eroreri ni thengi muno ni kanya gaka gakuka kwaririria social media addiction kana mundu uikara haria ta nguhoria ikinyitagirira rwa mundu kana nyamu na ni wega tumenye ni kuri maundu marumagirira mundu matari mega na makiria muno ni mukinyendete kwaria muno horo wa ugima wa meciria koguo ni tukurikiria na njoke njuge dinadu njenga ici makoragwo makindorera kuria Ruraya ndina Dr. Catherine Mwaura na Charles Gunu na ni andu amwe twaragia muno horo uyu na ni mungirora andu ara me Ruraya nao ni uria matumicaga ni ngwenda kumwira no wego kamenyaga riria wi masaa maku nginya wira-ini na ndimwicokerie ngatho muno ni undu uria tunyitanagira na inyui na makiria muno guteithania na ciana iria cia kuria gicagi gitu gia Kiandutu ni njugaga ni wega muno karibu sana already ni ndona mundu roria na ujokerie please he utiganu wa addiction njega ya njohi kana social media
uria guthiaga na ni we guguria kai hatire no kuria mundu wa njohi na thigara ri no agie murimu wa mwiri ringi wi iguru muno toguo aigua ico tiuma na ndereti uhoro wa baki no ru nake wa social media taru tungiuka uhoro witu wa ugima wa meciria mahana na kindu kimwe uria wonaga mundu atanyuite kana chrome ainainaga akaigua ta atari thino nginya anyue kanyamu kau nake ucio ugutuika addicted na social media kana technology aiguaga ta ataiganire nginya aingire mitandao-ini na ringi ona ni mauguo rauga nduri kindu arathi kurora kia bata kana nginya kurakara no na andu acio magite kanyamu akorwo arakarite muno ona wa social media uria addict kwanja aigue ndari data kana thimu ni hinge kana ni uramwariria riri hau egukwaraniria uru nugetha umweherere aikare hau uria wonaga refi makidinai mundu akiuga ni ndejeheirie guku social media ni kuo ngia naraha guku ni kuo ngeithagio guku umenye mundu ucio uri ndina gathina tondu nyamu ino uraria taru macari Cape Town ri ati twambirie kwaraniria nake umenye ndari haha hakuhi nani koguo ora no aheni uria othe kwenda na ni tuiguite ndeto ici ciothe tukiguite imwe itari njega tondu andu acio addicted no wonaga ringi ni akonirwo acio addicted no uigua ni maikirio kou maundu ta maya turakigeire Kenya macaka hora na bane ni ongirumirira mundu wi Nyanza mundu wi Turukana Isiolo arakinyiria ate na kuria Mambatha koguo arora ari nio matura ari marumagirira tuindo tumwe ta tuindo turia turaku promise ringi kwaga mathina bururi uyu ungirora we taru we no acio icio na ni kumaka wa makirio kiona maundu mangi mena magigi acio taru tungicoka tukinye gwe ciana citu icio urona igikira kwanza ikihitha ungikora mwana waku ni ambiriria kwihitha akihuthira thimu ambiriria kumenya he kaundu gatarathie na wa mutunya thimu uyu mukamenana kumenana umenye ucio already ni addict tondu utiganu wake no ria murefiri no murefi ni kumona agituguga no uyu ngiri ndukumona agituguga ne ukorwo na marakara mangi meiguru muno agacoka gukorwo ni atiga gwiciria na kuriganirwo tondu riu we utari na thimu ino utekuingira social media tita wi mundu koguo addiction icio cicieri ni hanaine kuringana na uria mundu eku affect ukimeciria mundu wetu Willy okay social media tokumikia ginya how far is the net ni taru for example kindu gigwitwo WhatsApp yes no classify hamwe na uhoro wa social media no ona WhatsApp ni kuingira ni gutuika social media tondu no ithiko ici riu andu ni majoinaga WhatsApp group riu ni marenda guthii wakora WhatsApp group ina kindu message ngiri ithatu every morning kana o rucine ni urakora message ngiri ithatu na ni ona andu mundu aratinda ku akirora kana akiona ni ki kurathi na mbere na he kaundu ngwenda kuga riu companies ici cia social media a Twitter a Facebook na icio the ni koragwo kana nemekite research makona social media ni rehaga kindu gitagwo anxiety kana thini wa andu ugakora ni ureririria gutuika mundu fulani na riu nduri hau nona riu social media ni rakuonia kana ni ureririria gutuika mundu fulani no riu ndu rakinya ho na riu companies cia social media ri he kindu marehire na nikio gitumite addiction ino ikorwo yo na kindu kiu ni kindu tugitaga na kiinjinia itagwo infinity scroll kana uria ungihota go scroll infinity ndurirekia na hindi iria marehire kanyamu kau magika introduce riu gwe social media riu hindi yo niguo andu matuikire addicted tondu ona nacio companies ici cia social media ri ni mbeca ithondekaga hindi iria mundu e addicted tondu nona company tari ici cia media kana ona iria makambuni manene maria marendia indo ni mahuthagira social media ici kwigathiriria riu social media company ici cikona uria turathi na mbere tukirehaga andu ugakora mundu ni arahuthira mathaa hakuhi 10 o muthenya
na nĩ ũĩ twĩna mathaa kĩndũ 12 anga gĩbaũ nĩ makũruta wĩra nĩ ũrakora mũndũ nĩ arahũthĩra mathaa maingĩ mũno kũrĩa social media koguo nacio kambuni ici cigakorwo nĩ irekĩra ta bait nona kanyamũ karĩa gategaga thamaki rĩu nĩ karenda gũgũtega rĩu no ũtũre kũu social media tondũ no mbeca nao marathondeka mwena ũrĩa na rĩrĩa rĩu mekĩra nyamũ ĩno again tondũ niĩ thire kuo nĩ kũrĩ watho umagirĩrĩirie gũkorwo makĩndwara ka direction kau kana kwĩ maũndũ kũrĩa sainire nĩ itekũmenya rĩrĩa nyingĩrire kuo reke njuge tekinoronjĩ nĩ ĩrathiĩ na ihenya mũno gũkĩra mawatho nĩ ũrakora tekinoronjĩ nĩ ĩrutirwo kana already andũ nĩ maramĩhũthĩra na gũtirĩ watho ũthondeketwo na nĩ njugaga nĩ gũkorwo nĩ ũrĩa mawatho mathondekagwo tondũ watho ũngĩthondekwo nĩ ũrakora watho nĩ ũgũtake kana nĩ ũkuoya kĩndũ mĩaka ta 2 ũngĩgatuĩka watho na rĩngĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩho mweri ũyũ ũngĩ tũroka kwĩna tekinoronjĩ nĩ upgraded rĩu watho ũngĩgakinyĩra kũregulate kana kũ make sure yani tekinoronjĩ ĩno nĩ ĩrahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire already andũ nĩ menayo na already andũ nĩ matuĩkire addicted na nweka wega nĩ kuga ũhoro wa infinity scroll ni kanyamũ kau atĩ wakoya ũrwe no gũthiĩ ũrathiĩ wekora mũtumia waku mwena ũrĩa naye mwena wagweta ũguo ndeo na kidogo ajiko ikarĩte mwena ũrĩa ni thire nake akoya yake rĩu nĩ tũrona na online na nĩ online mwena ũrĩa no go scroll aha rĩ ngĩharĩria nĩ ũndũ wa show ĩno rĩ ndeciria mũno kũingĩra social media sites itiganĩte ndaingĩra Twitter kũu ndaĩkora kũu andũ maragia ũtarĩ na facts ya maũndũ maku kũu nĩ kuonaga gathĩna ũgacoka nyingĩ ũgoka gũkũ kũngĩ kũndũ gũgwĩtwo Facebook kĩu nakĩo nĩ gĩcagi kĩngĩ kĩnene mũno gĩtagwo mũkuru kwa Zuckerberg mũndũ wothe kũu mũndũ ũkwenda kwaria kana mũndũ ũkwenda gwĩka atĩa nake kũu haya ũcoke ume hau nyingĩ ũke kĩndũ kĩretwo Instagram nayo ina kothongo fulani andũ marenda kuonania irio iria njega ararĩa mutoka mwega aratwarithia matituonagia kirato gĩake gĩtarũku ndatuonagia mũciĩ wake mũru ucoke nyingĩ ũingĩre kũndũ kũngĩ na rĩu kũu nĩkuo Ngai egũtũiguĩra tha kũretwo TikTok atirĩrĩ kũu rĩu ndika nĩ caitani kana nĩ okay na groups yake ikoragwo ikũu tondũ kũu waingĩra nakuo kumanagia ndeto cia waganu ahunjia agwĩthokia andũ aya mararia ũndũire kana nĩ wa Kĩnjaruo kana nĩ wa Kĩna kana nĩ wa Kĩna ona mararia ũndũire witũ wa Gĩkũyũ nao marĩ okũu ndonire mũtumia nake hau ũrauga we ona nĩ ngatire nyina ati nawe aruga athiaga kũhe ngomi ũndũ igua na ena following nene mũno ĩramũria ciũria ndendo hanini twĩre atirĩrĩ rĩrĩa mũndũ ekwanjia gũtuĩka radicalized because systems ici nyingĩ ciacio nĩ cira radicalize andũ ũru mũno hatirĩ mĩtaratara yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo tarĩu social media ĩno tugeta TikTok acio hatirĩ mĩtaratara na ikĩro magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra atĩ ndũngĩkinya threshold hana ũrĩa kambuni ici cia social media mũno cikoretwo cigĩka nĩ cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo standard community kana nĩ gũkoragwo na community standard kana matho marĩa kana ũrĩa ũreka kũrĩa social media rĩ mũndũ angĩona ndũreka ũrĩa kwagĩrĩire no aripote na aripota rĩu nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo hau makona kana gaposti karĩa wĩkĩrire rĩ kana nĩ kega kana gaposti kau nĩ karathi against kana gatirathi na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ hau no rĩu nĩ ũkoraga nĩ ũndũ wa gũkorwo nayo social media kana nona kambuni ici cia social media rĩ nyingĩ ikoragwo kũrĩa America na rĩu nĩ ũgũkora rĩu rĩngĩ
nĩ gũkoragwo na ũrĩa we ũrona gũtiagĩrĩire mũndũ ũngĩ nĩ arona nĩ kwagĩrĩire na ũrĩa mũndũ ũngĩ nona kwĩna ũtiganu wa meciria kana ũrĩa kana kĩndũ kĩrĩa we ũngĩtĩkĩra na mũndũ ũngĩ angĩgĩtĩkĩra rĩu nĩ ũgũkora rĩu tekinoronjĩ kana kambuni ici cia tekinoronjĩ nĩ ciĩkoraga handũ haceke atĩ citingĩhota kuga gaka nĩko kaũndũ tũkũrekereria gaikare haha na gaka nĩko tũtegwĩtĩkĩria gaikare haha ta rĩu radicalization ta rĩu ya mbere nĩ maũndũ maya ũiguaga ma gayism lesbianism kana maũndũ ta rĩu mau mothe rĩu nĩ ũgũkora maũndũ ta mau makĩario nĩ maretĩkĩrĩka mũno mwena ũrĩa wa Rũraya no rĩu gũkũ Kenya kana mabũrũri ma Afrika maũndũ ta maya rĩu ti maũndũ mararingana na ũndũire witũ rĩu nĩ ũgũkora ta rĩu nĩ ũraingĩona mũndũ nĩ ekĩraga post ta kau na ndĩkaripote kana njuge nĩ ndakaripota andũ arĩa maikarĩte Rũraya mekuona post ĩno gũtirĩ na thĩna nama getĩkĩra ikare rĩu nĩ ũgũkora rĩu o ta ũrĩa addiction ĩno ũrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ ũgũkora rĩu foreign kana ũndũire wa kuma na nja nĩ ũgũkora andũ makĩwĩka nĩ tondũ rĩu o ta ũrĩa njugire nĩ ũgũkorwo rĩu ona kambuni ici nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ cia thĩ yothe we wĩna Facebook haha nĩ ũkũnjarĩria ndĩ Cape Town ũkũnjarĩria ndĩ Europe kana kũrĩa ngũkorwo ndĩ na rĩu nĩ ũgũkora mawatho nĩ yani nĩ ta marahũrana gũkũ Kenya ũũ nĩ wagĩrĩire kũrĩa Europe gũtiagĩrĩire rĩu tũgwĩka atĩa rĩu ona kambuni ĩgeretie mũno nĩ kambuni ĩtagwo Apple kana andũ aya mathondekaga twa iPad twa iPhone nĩ makoragwo na ga system getagwo time limit atĩ no ũthiĩ handũ ũseti limit yuge ndĩrenda kũhũthĩra WhatsApp ithaa rĩmwe o mũthenya ngwenda kũhũthĩra Facebook mathaa merĩ ngwenda kũhũthĩra Instagram na hĩndĩ ĩrĩa mathaa mau mathira ĩbrokaga app icio na rĩngĩ we no ugire nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere kũmĩhũthĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ ĩra control kana nĩ ĩra control addiction ũrĩa ũrahũthĩra app ici cia social media tũingĩre haha ndagĩtarĩ tondũ rĩu ũũ nĩ mũrimũ rĩu twakinya haha rĩu nĩ mũrimũ na nĩ mũrimũ mũru and especially nyamũ ĩno rĩu ĩretwo TikTok nĩkuo andũ othe morĩire mena application hau nĩ ũgũthiĩ live kana nĩ mathiko kana nĩ andũ mũranyuithia muma kana nĩ atĩa mũreka we no gũthiĩ wĩige ka ũhũre live na andũ no kĩiguke andũ makiuga tap hau ũkona likes cia andũ arĩa maralike ũhoro ũgacoka ũgakora he mũndũ ũraikara ho kuma rũcinĩ thaa igĩrĩ nginya hakuhĩ 11 haha mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ good morning Mike, thank you very much nĩ ũndũ wa tabarĩra yanyu njega na Kĩmũrĩ tũracokeria ngatho nĩ gũtũrehagĩra tabarĩra cia gũtũthomithia niĩ mũtumia wakwa aingĩra nyamũ ĩyo mũreta TikTok kuma rũcinĩ akĩnyua cai arĩrĩkania nayo akĩrugĩra ciana hwaĩ-inĩ please help me iwe tio tukiugire addiction rumenye ucio muciri tita wiho tondu uhoro wa andu guikarania Mike ni kumenyana kwaraniria riu andu marambiririe gwetha anja ya mathina mao mothe social media ona mwahitania na muthuri waku kana murata waku urapost haria ukoria is it right mundu gukaga thainyanya ciotuku andu magagucoke riu ri na nduramenya na magagucokeria mwe ni arwaru aria angi ringi ni manogirio ni muci aria angi ni makomatiendete ihiko nio marakuhe anja riu muthuri unona ni mundu already wambiriria kugia na kiha tondu andu mahikanagia nugetha magie na ndugu na ngwataniro no na mutumia ucio ni murwaru na arorete njira ya depression koguo no nyende ngwaririe we to mutumia ucio mwe ni mwĩũĩ kwanja aria riu twi mici tutararuta mawira ana metagwo housewives
kaingĩ nĩ oruguguo na amwe athuri ri makamekĩrĩra wifi nyũmba Mũcio koguo ũtarĩ rĩu TikTok ucoke wĩcirie arĩa matarĩ wifi data ĩrĩa mahũthagĩra o mũthenya ũngĩmekithia mathabu mũndũ na ndangĩtĩkia na nĩugaga nĩ mũthĩni tondũ ũngĩkorwo wĩ throughout kuma rũcinĩ nginya thinacara-inĩ tuge wokĩra thaa ĩmwe ciana citiagĩthiĩ thukuru ũngĩrora nĩ ũndũ wa kũhũthĩra videos nyingĩ imwe ndaihu mũndũ ũcio no ahũthĩre nginya ngiri mũthenya tondu egwikira kwanza arĩa matoĩ rĩu ũguo Macharia arauga kũrĩa mangĩthiĩ maheo offers karĩka agekĩra igana karĩka agekĩra igana na niĩ ndĩrenda ngwĩre mbeca iria cia kũhũthagĩra na social media platform agĩkorwo gũtirĩ kanyamũ irakũrehera umenye wĩ mũkĩgu mũno tondu ta rĩu weri ũkĩra andũ horo wa kĩmũri thaa ici matirĩ kĩmũri-inĩ okorwo nĩ tani ndamera on my platforms ndamera nĩgetha mathome tondu nĩ ndĩrenda na client amwe ona manjethaga kũu magetha nginya namba nwanyita koguo agĩkorwo ngũhũthĩra igana rĩakwa rĩ ndacokia ngiri ta cigana ũna nĩ client arĩa ngũgĩa no ũyũ housewife rĩ nĩkĩ agĩa ũyũ mwana nake ũtathũkũmaga nĩkĩ agĩa ciana ici citũ cia university na colleges nĩkĩ agĩa koguo rĩu ũguo Macharia arauga nĩ atĩrĩrĩ kambuni ici cithondekaga platforms ici cia social media rĩ o ũrĩa tũra-click o ũrĩa tũraingĩra noguo mbeca iraingĩra no we nĩkĩ ũraingĩria na haha nĩho njiguaga kĩeha nĩ ũndũ wa Africa nĩ gũkorwo tuonaga tũrĩ athĩni no nĩ ithuĩ tũtongagia mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na tũmatongagia nĩ tondũ nĩ twagire nginya kwaranĩria nĩ twagire nginya kwĩrana we nĩho ahĩtia ũgetĩkĩra nĩ tondũ ta rĩu Macharia ũguo auga rĩ Kenya thaa ici na makĩria mũno rũhonge rũrĩa rũkĩrũgamĩrĩire security ya technology rĩ nĩ ũraigua nĩ arauga nĩ mũgũthondeka mawatho no Kenya ĩkoragwo yetereire ũrĩa kwĩrwo nĩ ta yutu tatirĩ na freedom itũ tũtirĩ na wĩyathi witũ wa kũrega maũndũ mamwe niĩ nĩ njĩraga andũ ndathire China 2017 twĩna ngurubu nene ya thirikari twathi kũu rĩ nona mũndũ amenyerete gũkĩingĩra Google kũmenya kĩ kana kĩ matwĩrire gũkũ gũtirĩ Google ndũngĩmĩkora gũkũ gũtirĩ nĩ ũrona nĩkĩ ĩtarĩ kuo no gũkũ gwitũ maũndũ mothe marĩa mothe toguo rauga ũhoro wa TikTok na andũ ũraikĩrio hau arĩa angĩ makĩragwo ona wakinya handũ hana nĩ ũkwambĩrĩria kũrĩhwo koguo ona nĩ ũkũgũra following no following ĩno yothe wĩnayo rĩ ona ndĩrĩ content ya kwĩthomaga ndĩrĩ content ya kwĩrũmagĩrĩra na nĩ ngwenda kuga nĩ ũndũ wa athuri na atumia tondũ tũkĩrĩ ona athuri nao niĩ nĩ ngĩaga atumia mokaga kuga mũthuri wakwa atinda wĩra-inĩ oka mũciĩ thimũ matitiganaga nawe atĩa arĩa angĩ ona nĩ megũthi nginya gĩtanda-inĩ gũkoma ũkona we ũkomire ũyũ ũgĩũkĩra arĩo thimũ-inĩ mũndũ ũcio akĩrĩ mũrwaru nĩ ngwenda ngwĩre nĩ kũrwara na nĩ ũkũbatara gũteithio tondu ũngĩrora tene rĩrĩa tũtarĩ na thimũ ici njenga ĩto twaranagĩria no twaranagĩria ndirenda gũkiuga atĩ tũcoke na thutha no ũguo Macharia arauga rĩ kawe ũtangĩtua wĩ apo nĩgetha wĩkĩrĩre kĩ gĩthimi kana wĩkĩrĩre wĩyũrie nyingĩraga social media nĩkĩ nyingĩraga nĩkĩ na nĩkĩ wonaga andũ aitũ ateti na arĩa angĩ tio maingĩraga mandĩkaga mũndũ rĩu ũcio andĩkĩtwo agĩkorwo nĩ aragĩa mbeca rĩ nĩwona nĩ ekũruta wĩra ũcio on behalf yaku kũrĩ we ũcio nĩ wĩra na ũcio wĩ wĩra wake nĩwona mũndũ ũcio na no rĩu wĩ ũkorwo kaundu gothe undu wothe ũrathi gwaku mwana waku nĩ aikirie atĩa nĩ ũmũpostire kwanja kũposti ciana nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ mwana rĩrĩ ndarĩ na wĩyathi wa gũkũhe kĩrĩa ndĩrona mũndũ ũroria atĩrĩrĩ hi Mike, you've got a great topic today. Ask those experts if people, more so parents, have the right to upload their kids on the internet without their consent. Aratwĩra kuma Kigali nĩkĩo ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ tarutaro the children's department thĩinĩ wa Kenya mũndũ apostaga mwana wake kũu nĩguo whatever reason kana nĩ ũndũ mwega kana nĩ ũndũ ũtarĩ mwega no wamũpost kũrĩa rĩ no wamũ expose na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ tarĩu Maika ndũngĩmenya we thũ yaku no kwanja tandũ mũndũ wothe ambĩrĩria gũkorwo public domain nĩ agĩrĩirwo nĩ kwambia kwĩmenyerera mũno nginya thĩinĩ wa family yaku members yaku na kĩ koguo nĩ wega andũ mamenye ndugetĩkĩre mũndũ apost nginya mbica yaku nginya wĩtwo mwana ũtamũhete kĩ rũtha no mũthĩ nĩ tũthiaga tũkoria nĩ njĩkaga ona nĩ mũkwenda posti ukahoya kĩ rũtha mwana rĩ ona nĩ wamũhĩtĩria mũno
taru kwa mama postaga twana turia tondu ringi ni guthirio na nona akapost mwana ucio riria kanene haringi akurie kiuria ri ni ukahota gucokia no nduria taru gugu tugaga ndiriganagirwo ore kuheaga anja ciothe ndiriganage no igakuruta koguo mundu akiingira social media ni yuria atiriri ningenda gugu ndirikane miaka 10 iguka mwana wakwa hihi angikanyona inyamu iria ndirapost haha tau ni nyonaga atumia nginya marutite nguo guo ti atumia ni tairitu na rucio ni agatuika mucia maihuritie ringi matatu guku na kuria kungi wiyurie ria ngatuika nyina wa twanari kana ithe wa twanari ningienda ciana ciakwa ikanyona uu mitugo ino ringi ndireka ri ningienda manyone uu tondu kaingi kiria twikaga guku ri turivaga one day at a time uria ndiraigua gwikoro riu niguo gwika umenyeru iyo ni mwe twitaga anxiety tondu rahota gwiciria wega njoke njugie atiriri njenga tondu ni ndirenda kwaria uhoro wa andu acio riu ndigano nyingi ni ukite ni thimu ici tondu riu macire andu akimwona ndu igwe Cape Town tani akiandike haria kwanza mundu alika kuria akoragwo nginya Facebook Cape Town wakiona ni kundu guthaka muno tondu enjoying the Cape Town sun of course the Table Mountain no anyita koguo na he mundu ungi mataiguana na muthuri wake kana mutumia wake ni tuge kwa macaria ni metikagiria nginya acio ngamagurane itiguo kwa South Africa wona ru mundu ni ambiriria kuhenio haria muthuri waku kana mutumia waku ri aingire tondu ni maingiraga thimu ici na thiku ici ngwire ri na ni egutwira hau tatwire hau uri hathiaga tondu ni ndehagirwo ni andu mundu akauga mutumia akwa ndari anyita thimu ino yakwa muthuri wakwa ndari anyita thimu ino yakwa no ararutirwo ki message ciothe no twire kana mundu ndiagirwo ni gwika uguo na kono mutumia wake akarutirwo ciothe na rimwe recording nginya cia thimu uria mwanaria mundu akiremwo ni kuga tatono wanyitwo tagitono no uyo athiri abanga na andu angi na ku maceria ni gutwirwo uguo riu karora atiriri nginya uyo wathie kuruta ndeto ici ri ni muci wene wa guithia kana ni gwaka waka na andu aya ri ni makoragwo mena right ya gwika uguo ati ugathie ukaruta maundu mothe ma mundu no ru haha noho ndirauga atiriri aria mandikaga maundu maria mandikaga ri aria maranagiria na andu muramenya unginyitwo ni kukurehe ngahiha muciri ni uramenya we nduri free ni uramenya nduri muhithe handu ici nyamu o uria wonaga igiturehera maundu mothe marahandika thi ngima onawe mwenyewe kaundu wandikaga kaundu waragia katihithikaga na nikio wonaga tugikinya gutwika ati ni waingira public domain wagirwo ni kumenya niki urauga no urariria no anyita na ni atia ni maundu mariku ura posti tondu no makurumirire na ungimenya ni wahitia handu tondu mundu ni mundu niguo apologize haraka tondu nayo gugu ndikariganirwo no na maundu maria wamenya ni wahota guthondeka na ruari screenshot weigire handu tondu kirigana na cloud now saving mundu ni egwikia kuguo ni gwenda kuga atiriri ni andu aria maramakia muno njenga muno ni amena ihiko nini cia miaka 10 guthi nathi tondu ni maratigana muno ni nyamu iriku ciana citu iria ci high school ati mwana atari na thimu we arona mumenete muno na ithu tukamagurira na ari mundu muria atiriri hatiri undu ungiuka tafadhali na aciari munyitanire homework icio muratinda mukiuga mwana no nginya agurirwo thimu tondu amwe ni hindi maraingirire akauga ni assignments ciakwa itumaguha na ninjiraga aciari atiriri kungihuthirwo email yaku ni wega na gwaku nyumba mugurire desktop ni mamacaria desktop ne kaigwo sitting room ati mwana ucio ndangihuthira gadgets ici cia technology na kuke bedroom no aciari thiku ici maragura ki laptop tablet arafu na tutire turarikia njenga nyamu ino taikara haha utari na macicio maya kana wa afford gicicio tagiki yakwai maitho namo macaria marathuka macaria haha ni egutwirana ni gwenda wire andu horo wa ma nyamu ici andu maigaga nginya haha kuria kungi kuri nyamu ino irariria mundu we America ri ni tukwenda tu understand guthiaga atia ici raise ici uguo kana ni gutwira ni we expert hau itu affectaga atia koguo ni gwenda kuga atiriri thimu ino ni njega muno tondu taru ni ndamwira ni ndiroka aria makinumagirira ni njega muno ni ngwaraniria na Catherine na Charles kuria brother yakwa kuria twi USA na ni wega
no rĩrĩ wewe na gĩthimi wĩna discipline ya nyamũ ici kana ici nĩ ikũrehere thĩna tondu nĩ njiguaga ũru tondu na rĩa ndĩna ciana citũ nĩ ndĩmaragĩria ngoria mũndũ wonire time ya post maya mothe niĩ by the way njenga rĩa ndonire andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ njega na nĩ cia mental health ndonire ndihota kuma koguo kandĩka mũndũ no kamwĩra hau ũkanjĩraga ciũria iria ũramenya nĩ cia maana mũno andũ aingĩ nĩ moĩ gũgĩ control ũguo ona namba iria twĩkĩraga WhatsApp ri na kũrĩa kũngĩ ri mundu nĩoĩ gũ control group iria kũingĩra to taru kwĩ group imwe itarĩ cia maana niguo taru andũ nĩ mamenyete ona gũkũhenia nĩ raithi mũno na social media koguo rĩ ũkona ona WhatsApp uingĩrĩtio group ta 20 wĩna right ya kuma kwanja ũtarĩ mũrie nĩ mũndũ kana nĩ ũkũingĩra. And that's another thing kĩũria kĩa rĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkĩra rũcinĩ ngore mũndũ nĩ anjĩkĩrire is there a law Willy hena watho ati one ndwagĩrĩirwo nĩ kũndũmĩra SMSs ogo we group we mukawa we kena ndwagĩrĩirwo nĩ kũndũmĩra itorĩtie unsolicited na ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnjikia thĩinĩ wa group njai rũcinĩ rũmwe woka ũgekora kwĩna rũracio rwa ng'ania group ciũ wĩkũ ndũĩ nginya acio na mũracia andũ mũĩ nĩ mũrũ wa nyina kana mwana wa nyina ũngĩ wa gũikia kuo. Then again, Oyoria Tirere, Alatora Kumakigadi. Okay. Oyoria, hi Mike, you've got a great topic today. Ask those experts if people, more so parents, have the right to upload their kids on their internet without their consent. Ha. Niu hau the Kenya Brilliant ohoro wa kuongererwo group. WhatsApp thikũ ici nĩ marehete setting. He handũ ngiuga mũndũ ũrĩa ũrakuongerera group agotumire akienda gukuongerera ndegũkuongerera automatically egũgũtumira ka message goke gakorie kana ni urenda kuingira kana ndurenda kuingira ndugu ucio ni undu umwe WhatsApp mekete mundu ucio oria consent ya ku upload mbica cia ciana online ne reke njuge kuringana watho muciari niwe wina niwe kuringana watho na kuringana uria mawakiri maraiga njenga nĩ atĩrĩrĩ muciari niwe wina itagwo ate authority kana niwe we nginya mwana akinye miaka 18 ri muciari niwe guardian wa mwana ũcio niwe ona ũngiona ona hĩndĩ ũrathi kũhingũra bengi ri account ya mwana ri we muciari niwe ũheana gĩbandĩ gĩaku na ũga sign on behalf ya mwana rĩu ũrĩa ingiuga atĩrĩrĩ aciari nĩo magĩrĩirwo gũkorwo mena ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra mwana tondũ mwana hĩndĩ ĩyo kwanja mwana wa mĩaka 5 kana mĩaka 4 ndangĩhota gũkorwo akĩmenya social media ihana atĩa ndangĩkorwo kũmenya effect cia ihana atĩa koguo mũciari kana mũrigo wothe rĩu ũkũgwĩra mũciari na mũciari nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya no ũkũgitĩra mwana mwana angĩkinya mĩaka 18 hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu egũkorwo mũndũ mũgima na hĩndĩ ĩyo nĩguo angĩhota kwĩra mũciari atĩ ndũrĩ na right ya kũmũpost kũrĩa online nona rĩu gũkũringana ũrĩa relationship yao ĩhana mwana na mũciari no nĩ wega tondũ o ta ũrĩa tugaga nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndekaga masters yakwa kũrĩa he kĩrathi kĩmwe twari na professor ni atwiraga uhoro wa effect cia online kana social media wewe ita muciari kwĩ mwana na nĩ igiri atiriri hĩndĩ no toy mwana waku no wa mĩaka 5 mĩaka 4 mwana ũyũ waku hĩndĩ ĩrĩa agakũra hĩndĩ agatuĩka mĩaka 18 kana mĩaka 20 rĩ athiage na gũkwa kĩrũ nĩ ngũĩ we nĩ ngũĩ kaũndũ kau nĩ wĩciragia gaka affect mwana ũcio atĩ ona tarĩu we nĩ nyonaga ma celebrity maingĩ magapost kana ka mĩaka 4 na hĩndĩ ĩyo gapost karathoma karĩ mwana ũraria mwana wa mĩaka 2 ũkarigwo araiga niko na dad hapa Nairobi nginya na nĩ ũrona account ĩyo rĩ nĩ mũciari usetire na nĩ wa control rĩu mwana ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo wĩ celebrity mwana ũyũ waku nĩ ekũmenyeka na hĩndĩ agakinya
handu kindu miaka 15 hau hindi aremenya ri no effect yo igakorwo ihana atia kwi mwana ucio hindi iria ringi we ti mundu wa kwenda kumenyekana nema tondu no andu ni very different ringi mwana ucio arenda guikara metagwo atia private life make umundu atakwenda utinda akimenyekana ni make umundu ndandarenda kumenyekana na tondu we wita muciari no wamuneanira riu kwi muingiri gugathie te riu ni ukora mwana ucio ni ekugia kindu gitagwo anxiety kana hindi iria hindi arathie ta riu Nairobi kuria taoni ena anxiety ati na ni kwina andu mekumenya guku na ndiri ni ariku ona riu ni gukora riu effect yo ni mwana ni gukora agiciria muno uria wa muikire haria mbere kumuneana kwinge na hindi yo ndenda go turonire mundu umwe very famous DJ guku uramenyerete gwikiraga bona wake wa kairitu kimutwara thukuru agikatia na ka pattern karia kararumagirira ni kama ono cio kiguthukira ithe don't take my pictures don't do this don't upload mwana cio agithie thukuru ukaigwa mwana cio ni araguthukira ithe then omundu umwe ku dagitari wa profession yanyu ri aramwira undu uria twa notice na mwana ucokete gwikira guku muno ni ati mwana ucio ena thina wa meciria has anger issues yes mundu riria waboi aja ku expose toguo macharia rauga ati mwana akauga atia riria agakinya miaka fulani mundu tondu ni hacokire hakiaririo muno na andu makiruta nginya tu clips tungi tondu kimenya guku aria jarie ni oingi moe kugetha muno tunyomo wanekira na within split of a second makorogo mekirite maithi maikimurehera makimura inima mwana muthenya uyu agiko riu ni atuma nginya mwana nginya thukuru ajie kurorwo na ritho ringi nginya ni arimu gatagati ka mwana uyu na muciari no murwaru meciria mundu wa mbere kurwara akiri muciari otugu macharia uga we ni wewe na uigiririku na ni ta wewe na wiyathi na riu kuuri ni ta kuruga haki cia mwana waku we kindu twitaga best interest of the child ati kuro muciari wothe no akire eyurie undu uyu ndireka ri ni uramba guteithia mwana wakwa ni uraruga haki ciake wona undu ucio ndurateithia mwana waku tigana naguo taru ni ndakena tondu maciria uga atiriri ciana cia celebrities ona nicio cithina muno agikoro we maiko umaga haha ukenda gucenjia nguo ino wikirite na ino getha uikare taragia ri kira ngobia ona rimwe ni wicaga rimwe no ndikire gicunda uma haha taru kuria gwitu thikari na andu athika munyende muno ri ni ndaonire uguo ona ni wambiriria kwamba kwihitha tondu rona mwacemania uria wauma maguru guambiria kugera thika andu ndi magikinya igana mambiria ha horo wa inoro ungeithirie Michael Jenga hindi wengi ngeithiria Kamau ni tandutaga wira guku riu ri warora ri angikorwo we mundu mugima muturire waku no wambiriria kuigua ni uraga privacy ri mwana ucio menya no arithie thukuru tondu gwaka yaku niguo koguo andu othe ne maramwirorera na nikio wonaga na ningwenda kwira kwanza muno ateti aitu na mundu wothe ati no nginya woneke hindi na hindi tani twicirie ciana citu muno tondu mwana waku uguo macharia uga niguo agiaga anxiety muciari uyu ungi nake ri twauga ati ni arathie gaikia mwana wake uramuikia niki uratuonia kuri wandangi ona maciarite otawe mari na ciana niki uratuonia ugacoka ugakorwo atiriri ni kuonania weri wetagirira uri andu angi mekuga nugetha wigue wega tondu andu maroraga ena likes cigana hihi ni ciakinya riu 800 taru he kamwe ndonire ndino ndirari Nigeria ngirigwo nie tondu ndikiboostaga kindu na ndiri ndarihira kindu ku boost
ngiona haiya kanyamå gaka gathie gukinya 1,000 kariki kumbe ni sister uyu da post twari nake Nigeria ena gata kanene nä kå rä andå na andå acio nä marĩaga nä njä ra kå mä ona no nä rä å rä andå mambä rä irie kuga atä kasiste kä two kaå ndå karä a rä u ndiambä te kå mä andä kä andå amarauga o å guo rauga kwä imenyi kwä iroraga ta rä u nona å guo njå kaga haha kå rä andå mataiguaga nä kä ndä rauga mekå rora nä atä a ä kirwo na kä å må thera macicio nwanyita koguo rĩ ona aya twĩ social media rĩ tutirathi kuo twĩteithie na ngwenda njũkĩrĩre hanini andũ arĩa mahikanĩtie mũthuri waku nĩ akũhĩtĩria kana mũtumia waku nĩ eka atĩa nĩ akũhĩtĩria we wĩ kĩguoya mũno angĩkorwo ndũngĩhota kwĩra njenga my dear nĩ ndĩraigua haha na haha na nĩ ũhĩte atĩ we ũrathiĩ gũpost social media rucini tukakuona niwe wikirire WhatsApp niwe wikire ga TikTok niwe wikire atia kumuruma na rucio ringi tugakuona nake ni gwenda kuga ugima naguo ni uthiite thi kiru twita na githungu maturity urathi uthiite thi rumakahana ciana tondu ru turenda kurongoreria maundu maria mataratwaka mataraka micii itu na mataraka nginya mawira maitu tondu kwi mundu nake egukorwo agicema wira uyu waku ekwenda wehere koguo agwetereire uguo ndirenda gwire thu ni nyingi iri irakurora uguo ona thaa ici turagia na macaria tutiwe wewe macaria wi mwega wikara Cape Town tukuri andu maraigua maringi mamenete muno ni kwaria ma tondu ni moyo uria guthiaga nginya kuu nyumba kuri andu ici thimu ciuragitwo nyingi muno tondu urariria mundu aikora ate wauga atia muthuri akarakara ko ya thimu agekatia mutumia nake rehe nyone niki ugutindite waritie nake waga kumune akamehuria ageka atia na ni hathara thimu cia goro ciana nacio ri ta kiroro ya tureka nikio ndirakwira ni tuthite tutete ugima witu na tugathi tutete nginya micii itu muciarie na thimu baba na thimu mami na thimu nikio tugwika mwana onake tumwethere ki neo ga tablet ucio na nwe tura destroy few tondu acio nio marambiriria kugia depression maria nini muno okoro ni thukuru kona mwana ucio ndarahara tondu hakiri ciake o uria addiction yoyaga hakiri cia mundu igatura njohi-ini thigara-ini noguo nayo thimu ino iroya hakiri na tombo wa mwana ugaikara ha na kiria tureka Afrika macaria ri tatuhi horo wa mari ni guthira turathira tondu social media ru ni tawe cokete maundu mo kana ni kwendia kindu kana ni ki koguo ithuiri turarumirira technology ithondeketwo ni mundu ungi tugacoka ithuĩ enyewe ri tukaremwo ni gwiciria ni mamacaria koguo tutirahota gwaka andu na andu ajua kari by the way muige thimu kando muthio na mbere gwaka indo icio toko muthenya umwe ni igatuteithia tondu ru andu ari ajua kari ri ni rona korwo nio turongoragiria tumateithie ma improve innovations ciao tungirire ingi na indo imwe iria tuguraga kuma nja niguo thimu ina nayo ri miurie ukuruga gachumbari atia igakuonia ugwika atia no we ni witene ni tweciragia uri ukuruga ngoja gutu uri ugwika atia riu tuthirite koguo tutigeciria ati no uhoro wa micii ona bururi no guthira turathi ndenda tuikirie tugicoka ni tukurania kaingĩ rĩrĩa ndaingĩra thĩinĩ wa social media ici uthia ukona igikwira agree we wandika tu agree rĩ ndahinya agree ici rĩ mwena ũyũ ũngĩ na gũkũ thutha rĩ artificial intelligence ya nyamũ ĩno nĩ atĩreka rĩrĩ ranjũria atĩrĩrĩ TikTok would like to allow TikTok to see what you're doing on other platforms. Tondu wina ihenya ria guthi go post ka video kwendaga ri ka agree haha na hwatia now hackers taundona kindly advise on what to do when Facebook or WhatsApp or Twitter account is hacked ni mundu gwitwo muiruri riria cia hackwo ni andu kuma na njari mundu agirwo ni gwika atia ngatho nyingi muno nyu thobora twandikira oyo arauga hanjenga nilikosa kulipa wifi kwangu mama na watoto wote wanakuwa wagonjwa ati aga kuli ha wifi gwake gukarwarwo ndwari atariona hata chai napewa bila sukari
ategijeria ndirereha ugakaga my daughter is 15 years old and addicted to social media platforms TikTok and Instagram. She didn't finish her holiday assignments and got a D on her opening exam. Have no choice but to delete all her social media accounts. Tondu rucia ni sinyigire da kuikara maisa mari arona da post de kodo na guku Masai Mara na kuria kundu mwanake munyinyi ni wega ni arakenda gukinya hari andi no ndugatwike mundu wa kwenda gukinya hau umuthi tondu nani ngikagea mbeca icio cia guthie kou kuingira ndege yo thie first class yo hega cirangereire ndinanjia guthie kou umuthi ndanjirie karugendo ga kuma tene koguo ha naho nyingi ndagitari ni gutwira peer pressure iria nayo irathi igirirwo andu tuikirie coke kaida atari kunene ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Mwako ugemaga ni mabati na magikoro me magutura na makoro na thogora mwega. Capital Mabati ni makoro boetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhetukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom ito haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size iria urenda. Jenga na Capital Mabati. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Dibs College Thika. Tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya. Ni wiharirie kuhimbiria mikire gukoraga niguo garure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi. Ingira Dibs College o mothe tondu ni ithui njira ya rucio rwega. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Goko kwa
Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ile togoretia rioheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nemarago itira Malindi Precious Gardens. Project irede kamirogo na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa brotishi neshirigi girigana limorea mirogo ere. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikomina idhano kuma Matu Town. Ne brotishi ya 50 by 100. Na dogoro neshirigi girimagana meri mamirogo etada cash. Na shirigi giri magana meri mamirogo enana na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718 004455 kana utusherero iro tauni BD House third floor Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ni gatho nyingi muno ni SMS ya nyudero raha. Morning Mike, the worst thing I have seen is when someone dies and everyone who knows the deceased posts the photo on social media. It's very sad, and I think orege I'm one of those gwesiria maragwe tautondo rege mundu ni akua murari ndugu ke ndunamba kweterera family yabe process uhoro ucio thiko igire ithatu ugacoka kwanjia gwikira o muthenya ucio weru hau hey ngania ni akua oyu ukaja usaria bicha mwana horo nake you know RIP this RIP that na ndunamba kuhe family yo kaida ako kuhorosio. Hello Mike, niko na ndugu yangu, yeye hupea mtoto wake phone kutoka saa 7 ya usiku kutoka saa 1 hadi saa 6 ya usiku. Program is very good and timely, should be considered to reach more beneficiaries. Jega salimia Madam Susan sana, anafanya kazi mzuri. Nancy Kumatheka na niguonete mundu kujirite gugeithie schoolmate yaku nigukorwo ngicaria SMS iyo akauga tukugeithie muno mwathomire nake. Yeah, hi Mike, kindly say hi to your guest and cyber security expert Willie, my former campus mate, watching from Mogoidi, waiting to be educated. Mogeni mutare. Asante sana. Gatho nyingi muno. Ketuge kahaha muno makiria hacking. Ya mundu ingirire thiini wa indo cia kwa kuria WhatsApp. Twiciragia kaingĩ ni cia kwa no ni cia mwene ucio nyo mwico ni ciene ni ingirire Twitter ni ingirire WhatsApp ni a hack na again o haha turalia agree maundu maya mothe no agree ha na hotia muthu tumacaria riu haha no turorire hacking riu kiu ni gikiro kingi riu kia uria tuga ugiteri nenda-ini na riu otoria ndaigire haha hindi ringi njirega ni ukoraga riu wina indo ithatu, wina technology haha, wina we muhuthiri mwena uyu, na riu hena andu mendaga guikara gatagati waku na technology akora metagwo hackers kana akora nenda-ini. Riu mukoro uyu wa nenda-ini uria areka ri aretua we kana itagwo identity theft. Arenda gwitua we nigetha ere technology eterere ni maina njenga na ndirenda kuingira Facebook account ino ora riu uria guthia ni atirire ona andu ingi matihakagwo ni undu wa ukorwo matioi no ringi ni wakora ni password iria mekirite very weak, ni password very weak wakora riu ritu ria kuri maina njenga wakora mundu ekirite password ni maina 2023 kana wakora ringi andikite
password 123 niyo password yake riu na andu aya tondu nani ngoragwo ndi engineer na maundu ma no tukimoyo uria ungihota gu crack password icire ukora mundu ni generate ringi password ta 2,000 kana 300 acoka akahuthira ka robot karobot ni karathi gakigeragia no ndiraingira yo gathi uguo ginya kona iraingira kana ria ringi ni aguthi uguo ringi amikira tondu andu nao matitikaga serious uhoro wa password kana guthondeka password njega na nikio ndethia andu haha hindi wenge thondeka password ona ruthiomi rwaku rwa gikuyu hau no amba weheria andu aingi ona thi nyingi matangihota gwiciria password teo nona riu account yaku ingituika hacked re no wega riu thiko ici nima no wega account yaku ukamiconnect na namba yaku ya thimo kana niyo itagwo two step authentication kana no toria riu gwaku jenga muci waku no korwo wina gate ici wina gate ire ya mbere iyo ni ya password no gate ire ya keriri no nginya tukurore wega tugutumaga kodi namba-ini ya thimu yaku wikire gakodi kau nigetha riu ingire ona koguo undu uyu wa hacking muno ona ti hackers iyo wenyewe undu uyu wa hacking ni we mwenyewe uthondeka password ire tari njega kana password very weak kana ringi ugakorwo otoria ringi njiraga gukangiuga atiriri pin yaku ikoragwo i personal kana itagwo personal identification number nditagwo family identification number kana nditagwo public itagwo personal koguo no nginya password ciaku na pin ici ciaku cigakorwo ci personal hindi wacinengera mwana waku kiragwo gikuriaga kiguo-ini yaku hindi iria athii na kuu njari na thimu-ini o thimu yo muhete ri na ringi ni asavete handu pin icio ciaku tondu ni ukumutrustite arata ciake ni ukumutrust kana ni ukumetikia kana ni meguthie mone indo icio koguo ni ukoraga cases nyingi cia hacking ni gukorwo we mwenyewe uigiririki wa account yaku ndurameigirira wega kana you're not taking your account seriously ndurameteki na uigiririki uria wagirire koguo ni wega umegitire ona kungikorwo kwina uhoteteku wikire gate ithatu ri no wega no at least ikira gate cigana igire hindi ria Facebook makwira wongere namba yaku ya thimu ri ni kugitira Facebook account yaku tondu ona ri Facebook gwisi ikoragwo connected na messenger na ringi ni ukora ringi he biashara mukwaragia kuria messenger na mundu ungi na riu maundu ta mau mangituika exposed ni ukorwo wi hatika-ini ringi wa ringi ona kuyuo mbeca bengi riu maundu ta mau no marumirire hindi ria account ciaku utaraciona uigiriki uria wagiriire he kiuria ndagitari Johani ekuritie kia uria riu ni ingiuka ndire ndoya thimu yaku nema na ringi ni ngukurutira maratathi mena message ciothe WhatsApp ciothe riu otoria njuga atiriri we niwe wa create account hiyo kana WhatsApp yo yaku niwe wa mianjiriirio ni mundu ungi he kindu gitagwo WhatsApp web ndikanimio WhatsApp web ni uri ungi access ni uri ungi hota kuthira WhatsApp yaku na computer ringi handu ga cyber-ini wona na hindi ria wahuthira WhatsApp ino ga cyber-ini karia ri uthiaga ukahingura WhatsApp web ukoya thimu yaku uga connect wona riu hindi wa connect uguo ri no wega urori atiriri cyber ino ndaingira ri he mundu urona uria ndireka no wega wiyurie no wega wiyurie atiriri no wega thi na mbere na kuthira WhatsApp ino haha kana mwene cyber ri kana ona cyber ino ndaingira ri ni maroya
kana marona uria ndireka ni kana rona arafu hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũhũthĩra WhatsApp web ĩyo rĩ nĩ wega ũririkane kũ log out andũ aingĩ matiririkanaga rĩu ũgakora mũndũ ũyũ wa cyber kana arĩa megũka after that rĩ ũgakore mũndũ nĩ arogire in akerwo we arerwo message icio thega arorete nĩguo korwo nĩ ũguo rĩ nĩ ũkora rĩngĩ ona no asi print rĩu ũrĩa ũthiaga nĩ atĩ nĩ ũkuona rĩngĩ mũthuri nĩ ekwĩra mũtumia thiĩ ũhũthĩre laptop yakwa harĩa kamwĩra gathimũ gaku nĩ gathirire mwaki nĩ gathirire gathimũ gaku gatirĩ na charger njiganu ndũkĩingĩra haha WhatsApp nĩ ũkuona ho rĩu ũguo gathiĩ ũguo mutumia ndio ukiriganirwo ni ukirog out kana ona muthuri ni ekuriganirwo ni kulog out ugakora riu ndeto ciothe ndeto ni ithukanire mucii ni mwaki da turi ha passwords na maundu maya mangire ugakora nyumba ĩrĩa mũraikara ogone neta apartment area muri gutire mundu ta wifi no igo arauga gwake angia kuriha wifi ona mutumia moikanagiria nyeni eriko ugakora wifi ici ciothe igukuri waingira ugakora kwina wifi ya ngania no wigwaku kwi mundu ungi urahota kumihuthira kwi mundu urahota kumihuthira na why drone yo kaundu very interesting ati igioka ngore wina wifi ya guku njoke haha kando he code QPR code ati no kuya nyingi njigererithie na yakwa ithie ingirite go scan go scan riu na ndauga ugu tondu kwi muthenya njiriga guikara haria njikara hena mbeu njithi in one of the other houses na ngwiciria meroragira muvira na internet yako rugiona nani ni bafire muno ngithie ngicomora power ngigwa mauga ukimenya kumbe ndo hana watia wili ukwigitira atia kumanagia na andu aya tondu nduikara utari wifi no nyingi gwituria nime guku turaikarania na ithuĩ guku matura-inĩ maya maingĩ hana watia wili riu ha uria guguthie ni atiriri no wega ukarora cable yaku ya wifi igereire ku kana wanyita tondu ona wifi no yokaga through cable itago fiber kana dikano iguaga na fiber yo niyo rĩngĩ wĩkagira rĩngĩ nĩ ũkora no koragwo na mĩthemba mĩingĩ ya wifi no ngĩenda wifi ĩrĩa njega mũno nĩ ĩrĩa ĩna waya ĩgerete arabu igekĩrwo karuta-inĩ gathiĩ gatonyo harĩa no wega ũrore waya igereire ku no ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo atĩa wĩna ũigĩrĩrĩki wa ku make sure ni ura once in a while ni uroko kamera ukona igereire ku nigetha ndigakorwo he mundu utapite na nduwe undu ucio ungi naguo ni otoria njugire password ni very important tekro is strong ni urakora mundu password yake ya wifi andikite gwake hari ni ritwa riake @room number ndirika ona ni he handu da connected to wifi na ni kugesi da gesire password na ge connect no ndathire ngimwira password ino yaku no go message tondu urithiaga wira andu magoka magaikara makahuthira na ndo mona Netflix na password na wifi yaku obuko password na ni ngwira andu ikira password strong no ko kuhuthira gikuyu na no go kuhuthira ga sentence ndirari irio ama at 23 gutiri mundu gwiciria ona gutiri mundu ungikorwo giciria password iyo no password yaku ya wifi akwa nguthi kumecenjia njuge ndanyua mai at 44 and you tell me kana imekuwa
Oro nige oradirio ha boy ate taru oraja money Mike. The worst thing I have seen is when someone dies and everyone knows everyone who knows that the deceased person puts up the photo. Oyogena Kauga. Very timely program. Thank you very much. When my brother died, I was in the US, and nobody had told me, but I saw it on social media. All his friends had splashed all his friends had splashed his photos. I felt like dying in someone else's land. Riuri na nijui nyina wa Ivy murata wakwa Nuri kana kesi ya Ivy kairitu kau ndako ikuma ke miaka 3 na toikaraga the same estate na mami wao riu getha njiri andu maundu mamwe matikorago memega na undu uria wiho ni ati ginya family yenyewe ndionete koguo ma uria riu njuraga no ungimirikana ya Moi University bisha ni cikirio kuri umuthi uturaria ona recently niguo mamwe arahotire kuingira githomo kingi turari nakio tondu no tuthia nake gathafari ahote kuhona na guthi na mbere na muturire wake riu araingira githomo gia Zoom no anjiraga ndendaga ginya kuigua uhoro wa social media koguo yo riu ni trauma twikiraga andu na ni murimu muru muno tondu ungiaga kuhonio mundu egutura naguo koguo andu ni mamenye atiriri utari urona family member we mwenyewe ambite ku post kana ogikorwo we wa hakuhi ni umwe mena ndeto eno na makinyite hana na ni ukugite ugo ginya ngeci na eno abi guthoma counseling wa family mata postite matamenyete tiga gukorwo ni we wake wa mbere tondu agikorwo we ginya mundu wanyu agikuhe ndeto cia mundu wanyu akuite ni uigua gundu cio ni wakurituhira ri iguciona guku social media. Haya ndeto imwe tuonaga ginya mundu wakora guthitwo bara niguo mundu akahura ki bisha ugaikia riu hau niho ndirakwira atiriri githi ndona ni tuhingicanirwo tondu niki giki turetha muno guikia kuria social media niki giki turetha umenye tuhingicanirwo tukaga umundu na undu ko ni kuri ciugo ta icio tugatwika andu mahana ni ta machini we nduri ndura igua uhana cuma nduri ndureciria tondu tombo uria witu wagirirwo ni kuruta wira ri ni tombo wa guthuthuria ni tombo wa gutua matua ni tombo wa ku make decision no riu ri gutire no tik no gwikia utegwiciria undu uria ingiuga ni ati riu ni ithu tugitirwo githu gutiragire na kiria na ruhonge ru rwa kugitira identity cia andu tariu no uria wiragwo waingira haha hanyu githu gutiri kafuku kareke haria riu kuri andu amwe ginya mamenyete kunu kumegutaima andu koguo ri uraihuria Mike Jenga ID number ukaihuria woi ciaku ciothe ndeithire riu nigo turarigwo atiriri andu riu ni kwambia megukiambia gukihenania tondu tariu ithuĩ kĩama gitu gĩa Kenya Counseling na Psychological Association ria tukinyaga hindi ya ithurano ri ni tuheanaga ni turiniwaga membership tugacoka ni turetagio ni ruhonge rwa Ministry ya Health data citu wikirie hau indo ciaku cio no getha tukimenyeke ni thirikari ya Kenya tukoragwo kuo githi ndugukeneana ndugatigwo thutha ndeke agigikwire mundu oka kugetha data cianyu kuria andu ingi waigua mundu akiuga ni araheirwo tenda Mombasa Technical uri ongi ni araheirwo ate Kamuiro Boys uri ongi ithu andu akanjura aria magiro ni kwendia services cio ngima wa meciria ri muhetwo matenda na ama tubesa twiguthie we tondu andu makiri na thina wa mbeca koguo ni wega tumenye ginya information ino turaheana kuciria guku kiria tutari ni discipline na tutiri weigiririku gukorwo na sense of responsibility tutiri tondu kwi mundu wetereire njenga uguo amenyore gugutaha tarugamiro hau data harvesting taru no igwa ndagitari arauga akiandika ibuku-ini riri haria he mundu ungi nake haha uroka kuoya ritwa ID k na namba then haha tukwaliti horo waho wa agree is this data harvesting riri mundu arakuria tiriri ati allow TikTok
to follow your other platforms. Tariu ona case ye bonene ya irari ho ni to aputoto to ko hoya roni. To aputoto ni urakora. Urahoya roni na ni ura agree. Na makaiga tutigo ko roni ta agree. Wala. Ni okora no ko ya puige si koragia. No riwe owe agree. Kwere mo oge decline. Na bado ikoro rio sawa. Tariu to aputoto ko hoya roni ni ono ria turatwariri andu. Na nikioro na thirikari through the Ministry of ICT hede ya dikana ni hede ya thirikari irari ho kaneno he office irari hiro itago ya data commissioner kana mugitiri wa data teno riu gweciria within that kana thini wa mawatho maria meguthi na mbere makirehagwo tondu no office jero na ni gweciria uria maundu marathi ni ukorwo ikirehe mawatho no wega tariu building ta ici kana ona makorofa maria murathie ma ofisi manene murathie Nairobi kana ona kuria hindi uraihuria data ire yaku haria nie no juge horo wa ma ndiekagira namba yakwa ya thimu iria huthagira for like namba iria yakwa tondu no nyende ringi ibuku riri eherio gukorwo ni urekira data yaku handu online nigetha data yo ingikora ri kana data yo ingikarekererio ri mundu uria accountable kana mundu uria tugakorwo tukiuria ciuria ri ni uria wina data yo mwena ucio ngi no riu hindi no andu maraingira magoka makaingira ri no kore mundu ni kwari haria na thimu na hindi yo kamera rorete ibuku iri akorwo ni bisara hura akona namba yaku ya gibande ringi ona ingi ungigathie building handu rero wikire date of birth kana mwaka uria waciarirwo no wega wambe wicirie tondu gutire hindi mwaka wa guciarwo urendekana ukiingira building yako ndo marenda data yo ringi mathii maheni M-Pesa kana ringi ukoro ona ni maingirire kundu kungi tondu hindi yo mena data yaku yothe mena namba ya gibande mena hindi ria waciarirwo mena namba ciaku cia thimu na maritwa maku mothe riu ukora mena maundu maingi makoi otoria njugire hari identity theft ni mekwira technology ni niyo otisio ID number agekira ege wakora ringi ni ingerire nijwe wina mucemanio wagirwo ni kukokeraniria na andu kuma kuria South Africa ni tugutigo na kavui haha tugitwarithagia tondu ciuria ni nyingi muno ikiugo giaku kia mwico na muno makiria kuri mbeu njithi aya marahuthira nenda no magakorwo mundu ndahota kumaniria kuhuthira ng'enda ino na ukuria wake mwenyewe ni gwithukia rethukia to tariu ndona ha mundu uroria games arauga muthuri wake hello Mike naitwa Muthoni muthuri wakwa aingira nyumba muthuri wakwa aingira nyumba na kandika in brackets na ngira gatene arikia kuria hatiri undungi no games ona tutiaranagiria ario guku Candy Crush muthuri mugima riu ndo nguga Greek ni atiriri no wega otoria social media ijaga no njuru ingihũthĩrwo itarĩ na gĩthimi tondu na gũtuĩkaga ona ũngĩrĩirio nyingĩ itigũteithagia noguo ona social media hana no wega gwĩkĩra gĩthimi kĩrĩa ũrona nĩ wega kwĩnjirimi ona nĩ wega kuoyaga break ũgatiga mathimũ maya maku mena ma social media mũciĩ ukaimana kabambe gaku ona ngĩcia kabambe gakwa ndiĩ kana keha ũgathiĩ na kabambe kautu ugathii kundu ta ukahura wo kana ugathii ona mutitu ukahura wo kuogo na gathimu gaku tu kabambe ukenda he kindu gitagwo social media detoxation kana kuji detox ni wega once in a while kana ringi after ona mieri ina kana 3 kana ukoya gafuriki
disconnect ngetha na hindi yo tondu nani ni ngire na experience ya kwi disconnect from the online world hindi yo uri disconnect ni ukoraga ni ureciria maundu maingi megie muturire-ini waku ni urakorwo ugi connect na andu aria anyu wega taru ungicera muciiri uthie mucii ukorwo we no thimu haha ri na ringi ni urenda gukiarangia na muciari waku ri mutingihota guconnect tondu thimu no distraction no ndurahota gukorwo ugi concentrate koguo ni wega andu mahuthire social media uria kwagiriire na githimi aciari nao mu make sure ati uigiriki wa social media kwi mwana wi moko-ini maku na ni wega ugitire mwana ucio na ni wega mukorwo mugithoma ni wega ukorwo ukiaria na mwana waku uigue ni maundu mariku areka ku social media ringi ukoya device iyo kana ukoya ka tablet kau kana ukoya thimu yake ukarora ukona niki areka ringi mwana ucio high school ndirakiuga aria makimena miaka 18 na kwambata no ni wega tumagitire taru ni ndageire thimu yakwa ya mbere ndarikia form 4 yani ndarikia form 4 niguo ndari na thimu yakwa ya mbere no hindi ria ndi high school ni ndaonaga arata akwa mena cio na ni ndiriragiria muno no ringi ni nyonaga ringi aciari akwa ni ta mendaga ngoro ndarikia form 4 niguo nguoya thimu na niguo ani nyonaga no andeithirie inu wanu yothe other tondu ndahotire gukorwo ndina ka discipline yo ka muthemba ingiuga tondu hona hindi ria we teenage hindi ria mwana teenage akorwo ni arahota gu connect na andu kuhuthira thimu-ini ici ni wega aciari ma make sure ni mara control uhuthiri wa technology we ciana ciao riu ngikirikia ni ngwenda kugeithia aciari akwa me haria mwana wa Kigumo kuria kamuka bigithima ni mekundoragira ni ngwenda gukigeithia murata ungi wakwa witagwo Kibugi wa Ihe akoragwo kuria mwana wa Kigumo ni arugamite kiti kia MP Kigumo no ndagikia kura kidogo igikate kimuhura cenga ndukavake kurugama no kuo kubwa sawa asante sana wacoka kuria South Africa mageithie muno riu tutiri na visa riu ni turiukaga muke juothe tutiri na visa riu turiukaga uguo uria tukwenda tuka kumugeithia South Africa visa ni reheririo uguo mundu ungienda kuguthuka kuu ne ukora mundu gwitwo Willy ni mekwaraniria ngatho nyingi muno ni twacokia ngatho muno ni njui no agiru no koi mucemanio oboye ndeke mwe twambe twikirie tugicoka ri ni tukurania ciuria ci haha nyingi muno asante sana twikirie coke kaida tari kunene good stuff. The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers? Or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com.
kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Itũra rĩa Ruiru East nĩ itũra rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass ĩratuirwo Ndũkarĩji. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itũra rĩrĩ ta gwakwo gwa Northern City na gwa thirikari ĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karimeno. Tũragwĩtĩra broti ciretwo Ũhũthĩri Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 o broti tũkendia 750 na warĩha deposit ya ciringi 100 ũkaheo mĩeri 6 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance. Tondũ nĩ tũĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass, Kamakis, stage ĩtagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Reke gwete. Ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũgitĩri. Kwĩrĩte maita maigana wĩikare haraihu na run bill ũregaga gũthikĩrĩria nĩki mĩbango yaku ya wana ndakwĩra wĩikare nayo. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. ngatho nyingĩ mũno tukĩingĩra hau ha gũtirĩ ha boindeke tũcokie SMS haha mũndũ arauga hi Mike and the guests, I noticed I'm becoming addicted to TikTok and decided to uninstall it. Oyogya kauga, very timely discussion, Jenga. My husband and I are retirees. My husband is so addicted to TikTok that we rarely talk. I feel like I can crack.
na no imagine oyo gina karauga good morning Jenga. My husband comes home when my husband comes home in brackets and he comes home early. After we eat, he goes into his phone to play games. Is this kind of an addiction? Gutida no na andu aria tuga family ni abata muno. Agikorwo andu acio we urathi thimu-ini gukira kuikara kana kuhuthira mathaa maku na ori. We uhana mundu uria umagira wira agathi kirabu-ini kunyua agoka gwakiria andu makomire. Koguo inyu muriri ni muhana-ini ni kurwara meciria. Undu uria ungi he mundu wauga ni install rionire ni addict wa TikTok. Ucio ni mundu wemenya. Tondu ona kirikaniro kiugagi ngiona ithori yaku ni ya kurehera thina ni munye ona Facebook accounts tadu ni ndiri andu maukaga kuria ni undu wa ringi ni wagerera maundu maritu kuhitukira ng'enda-ini koguo riria woka ri na maundu mamwe ni magigi ringi mundu arakuoni uria postitwo Instagram arata maugite mekite na andu amwe ni makuhuthagira uru ringi we ona nduramenya ni urarekondo maguikirie gaterenge waria weka atia tu maundu tumwe no ni marakoya video kana ni marakoya bica kana miario magaguikia we na haki tiga gutindo kiuga ati ngai gute follow ini yo yothe we ni wega nginya kuhinga account icio ciothe she pull down atina tota thirikari ya Kenya ngituika no amihitiria ri yo ni kwiro Njenga ruta kanyamu kau kaharurukie koguo nae no uhote kuharurukia ungiona itira kurehera faida aya marauga nao ni retirees ri haha ni tukwenda twicirie na makiria muno mwandikani na thirikari ni tukiritayagithia andu o mwaka kana ni mwarimu kana ni engineer kana no kuraritayo na no already ni arari na arata wira-ini tondu wira-ini ni muci witu wa keri na ringi arataya he uria muraigiranite ringi we kuria wira-ini ni murari na group taru gwitu Africa Nazarene University ni turi group ya faculty theri lecturers na vice chancellor witu na DVC na hau tupostaga maundu maria ringi turika nugetha andu mamenye ni ate kurathi na mbere ni turi media social media handles cia Twitter cia LinkedIn cia ki imwe personal na ki na gwe kumuonaga ni mwatukana ithe andu acio matiagituika ta family kangi koguo mundu uyu wa retire ri ni aharirio ati riu andu ayo rari nao group icio rari nao arataya adutia ya wira riu wa retire ni mwauma ni maumano ona no wambiriria kuriganira nugetha wathi kuria muciri ona kabaye ni retirees riu haroritayo umwe nawe uraturaga muci umwetereire oke nake ni aramenyerete guikara ki ng'enda-ini tondu ena na kuhunjari aratake marari ng'enda-ini koguo woka wiciritie mundu okari rwendo naguo ingire no na nyamu ria twitaga emptiness tondu kaingi mutigagwo muri aya muri eri mundu ucio ndari kuo ahikire thimu tene oriria athire kuruta wira Nairobi na wika ngima koguo ni tukwenda tuharirie andu aya na githomo giki urona na Kimuri University koragwo injega andu ingi maundu maria mamenyagira guku matikwirwo wira-ini matikwirwo ni civil matikwirwo ni thirikari MP wao kwanja no matongoretie kana MCA na ki koguo nake githomo giki no arathoma tondu nao nio matongoretie riu taroro muthi wone mundu atuika MCA wa handu MP governor kana mutongoria witu kwanja ni kwa account nyingi ona ticiao no gabica gake gukubatara kuigwa au koguo ni wega tumenye andu aya ni mekubatara counseling nugetha mundu ekwo detox yo waigwa macara akiuga itakweherio reherio thumu thini wa mwiri waku thini wa meciria maku nugetha tutigakwehererie kindu na tutina kuhe replacement tondu riu replacement no nginya we urie ni mugunda ndirokaga ni kuhanda nguhanda mahua hau hakwa njai kana ni kahombi gwambiriria tondu nona maundu maya mothe weta wicirie mutumia tene uria wetagwo mutumia wa guikara muci housewife wamenyaga nginya ni akwirire ngurira kamacini haha njikage repair cia ki cia nguo cia ciana ndumangage ngurira mauthi nugetha thondeke ki ndingifura na cia ciana na ki umuthi uniki urona Njenga mikuha ni yathirire ni yorire tondu riu indo ciothe serikali gutituire ni tutwarire mundu haria kana tugate nguo icio ona ni gute turate nguo icio koguo ni ngwenda kuga atiriri mundu eyurie kiuria kia bata muno social media no jingirite na niguo ngutura njugite Njenga ni faida kana
nĩ hathara he ũndũ Joan atwĩrire na nĩ wega producer witũ auga mweri ũyũ nĩ mweri wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria nĩ tũmenye social media ũrĩa ĩkaga andũ atĩ ũndũ wa mbere o ta ũcio mũrebi nĩ ũgĩa na gĩtu kĩndagwo denial we nĩ ũrerwo nĩ ũraikara mũno ng'enda-inĩ wona nĩ ũrarega umenye wina gathina uria mundu ucio unutite atia ne gukuhe anja ona no akwire umuthi uma social media thaa kenda cia rucini uma social media thaa thita ni wanyita itondu wathi ona injenga no twimenya niguo na tukumenya ringi ni gutype ni kuya mamariganagirwo ni tondu wa wifi ici twikirite nyumba no ni tugukuona agiko ni ura type we uri oni kana ni upostire hingo yo umenye tiga kurega itikiro uri andu marakwira undu uri ungi guikara muno social media ni undu wa addiction ni tuga kwina horo wa depression na nikio rona andu ingi magikinya handu agiko ndari na thimu ino ndaramihũthĩra akaigwe na mahoro methini muno na akaigwo kwenda kwiruta moyo kana gukua no ndaramenya connection niki undu uri ungi ni kugia anxiety ni wasiwasi na rĩrĩa wona wage anxiety tarahota guthimika umenye wekire urongoreirie ni high blood pressure heart attack no you can anytime koguo no ukore mundu uma gwake nyumba na gathimu uguo ni ahurukire kana maundu mau tuga ma posto ma hahu magukumakia ukiroreire nyumba wiki ndukiri na mutarani tania guteithie nduri na counselor hakuhi werorera wahura ngoro wamaka wathi maundu maria mangi ni urona ginya kanitha-ini ni tuthia na ciana citu niguo ukona ni wa munethimu aume nayo naku naku jatige gukugia no getho thikiririe mahu na ringi andu amwe matuye gwikira password thimu ici ndui niki kingithie kihanike naku koguo ni wega twiyurie hathara ya social media na faida no ngiona mahathara niyo yaingiha na thaa ici turaria hathara niyo iguru ehera ni tondu nginya ũgima wa meciria njenga guka kuria gwitu na andu ingi matumenaga muno ndugũikara hau ati ni guthondeke meciria wicirie ũgĩikara hau tuhu to nginya ũrĩhe na rĩu wonaga mũndũ mbeca iria aroka kũhũthĩra kũrĩa nĩgetha agacirithio meciria nĩ nyingĩ mũno gũkinya thogora wa thimũ ĩrĩkũ ũreterera niki okorwo nĩ mwana waku nĩ aingira ngurubu icio tũracita itarĩ njega cia cult ngurubu ingĩ njũru aingira kũu guothe akuhithite piu tondu we ni mugi na ni wa haraka na ena mathaa maingi ma kuingira gukira we muciari ugacoka kumuruta ni wira munene muno ukona kuria thukuru mwana waku ni we grade ambiriria kunyita na ingirire wa no ni tondu we ni wamurekereirie ki matuike murata na thimu njoke ngirikiriria njugi atiriri twakimenanira kinyumba ni undu wa thimu na ni ndakena ni macaria kuga uguo taru ni riria nyumite Kenya ngathi tubururi twa njari kinagama tondu riu ni ndikuhurirwo thimu ni ndaditox ni ndoya break na kwiri mwe ni ndimihingaga na ni ndi rainichi igiri iri ingi iri ndiramenya family ni ya bata piu ona ingihorie no ya wira-ini family ndiekaga ati okorwo ni wira-ini na ukamera ndikuoneka for this time iyo no njira ya gwicokeria ngatho na macario uguo uga ukagĩa na ihinda rĩa kuhorera aria mahonokete maugaga roho mutheru agakihota kuruta wira aria matakihonokete makauga ni ndagĩa na ihinda rĩa kuhoreria meciria makwa ndaririkana kindu ndagĩrĩirwo ni gwĩka gwakwa shamba ndiekire ndaririkana murata wetagwo Mike ni ariganĩire ndaririkana he kaundu twaritie na baba ndiriga gwika ici thimu kwirimwe ukwenda urugame na kaimana uge ndukumirumirira he undu macaria atanahota kugacirithia biu na ni ngwenda murumirire uhoro wa mundu kuoya details ciaku ri ni kurika app na murumirire tondu ndioi nika ndirakwira uguo tondu ni ngirehagirwo makisi mundu agoka guthitangwo wewe na mundu na haria akauga uriku we no inoe mundu akaruta musema kweli haha na maundu make mothe ero ya uthimu ero ya ukaga ni mali yakwa kathari kaundu kangira no mundu raena nienda kunyitika no riu ni ngwenda andu mamenye atiriri ona gwika uguo ri no gukorwo gutiri na wigiririku ni kuonania mutina wigiririku thini wa relationship ndi turimire wendo witu na ciana citu turimire wendo witu na family citu athuri itu na atumia itu tucoke turimire nginya gucayanira
thini wa mawira-ini ti ati riria wona uru njenga gakenerera gakuposti ona no nyone wikia kanyamu ngona kanyamu kau gati nigitigo gekega thini wa family yaku ngora tiga kungutho nawe haria na ningwenda kwira andu wenda kuhona tiga gutuika niwe wa mbere gucokia haria social media ati no oroneka niwe ucoketie muno irumi kana niwe kimenyi muno tondu ona wacio ungiona utuku akoragwo anogete nginya meciria no burnout burnout ni njuru muno tondu mundu wina burnout na mwana warwarire mutwe munini kindu kitwitaga childhood trauma na mundu wina stress ya muturire tombo hanaga kindu giki muthiaga munyihitie tombo wa mundu mugatigwo na tombo wa nyamu na tombo wa nyamu tuitaga survival brain ati we uhutagio urugite koguo riu ri ni urona guoya taru athuri ni inyo jiguagira thabu we endangered species exactly to mutuye ko deal na ikiundu kiumaniro guo mundu agakwira ni nguonete ngurumirire muno ukarigo auga atia riu athuri ingi ni marathama nginya kwao atumia aria kwanja me aindo mani ndamuria gwi tundu tuingi Ngai akurathimite na tuungika ambiriria kumenya kuruga keki kugwa kumusi menya kuruga kamukimo na njira ingi tawire tainywe housewives na inywa athuri muigite housewives kuria nyumba ndumiti methere kaundu angikihota gwika tafadhali tondu uga ni ndiramuheirio ni ndiramuika kina nikio gugwitia wifi umuhe na wewe nayo ni wirani na mishitu tugwikate ndagitari ni ka phenomenon gaka gokite kareto TikTok tugwikate tondu ariri urakora kwi mundu ingirire ku thaigire cia rucini aritinda kuo tap agando na maundu maria mangi nginya thaa 11 cia hwaini kwe groove wingi nayo eja wa bururi ya na kaingi toni study turekaga niguo tuko tugika tabarire no ugakora angi me kuria babururi maravu na time yao debrief yao ni through TikTok yo ugakora kwina ithomo ngeni muno cie kuria TikTok tondu andu marathi live kwina cultism irathi na mbere ku TikTok yo wathi taru kamwe turarumagira ni mutumia urauga angarugaga agathi kuhe ngomi ati nda gukena sukari niki umurehere ahe ngomi cia njuto totari kwanyu nyingi wathi kaigwa ithomo ingi very different irathi na mbere haya urathoni na waganu uyurite kundu kuriku no yeah I mean pornography area maundu ma urathoni marario matemanetio hau yet ciana citu TikTok yo na age ndire ciana citu mwana wa class 3 mwana wa 4 mwana wa 8 mwana wa form 4 eko kuguri kwanja guthikiriria maundu maya nimo mari huraga thiini wa meciria make tugwikatia ni undu wa nyamu ino ndiratheka ni tondu taru ciana cinaga nyimbo imwe no itiramenya meaning ya nyimbo icio no ni acionire ki TikTok ya na uria areka wewe muciari nginya wi haha ona ni uramuoya ka video kenete muno ukenete ukamuposti ugacoka ugatuonia kuria uria andu mamurumire na ni mwana na ciugo iria ci rwimbo-ini ru ni ciugo atiriria kaneneha agie no menyo akiuragia niki ndaugaga no niwe wamwikiria atia wamwikiria hau ni ndirenda kuga ni uhoro wa kwimenya tumitaka na githungu self awareness na uhoro ucio ndirari uhoro wa kuhorera njengari ukoragwo wi uhoro murikiru muno na ni wa bata muno na thuri nikio metagwo guthuthuria nikio metagwo athuri riu ona ngainyu ni nyumukihirwo rimwe tu maundu tu twawaganu anga meni ni omendete muno na watumia makamenya ni mwende koguo makakorwo makimupostira tunyamu tu mwendete na mugaturumirira na ndakwira ungiona we njenga na wina gwaku urarumirira ndumia ici cie guku mtandao-ini na yetu aya naki we ni uriganirwo ni waku mutiri kindu mutiri kimwe ukimonagia tarori uyu ekirite taro u wabiria gu compare na mundu ati tucoke tugia atiriri mundu mugima uria we menyari ni ari githimi
nĩ tũgĩe gĩthimi na gĩthimi nĩ mũndũ ũkwĩrutĩra ta rĩu no uge niĩ gwakwa mũciĩ mwĩrane ta family atĩ kuma thaa ici twakinya nyũmba ndaingĩra nyũmba gũtirĩ wifi tũkũhũthĩra no ũkorirwo hena ũndũ wa bata mũno ta meeting ĩyo Macharia thiĩ ũraingĩra ĩna andũ methingi na mũgakorwo mathaa manyu nĩ maingĩrana ũndũ wa bata na wĩre family yaku nĩ mũcemanio ũreka atĩa kana ta ithuĩ thomithagio tuku tondũ andũ itũ arĩa mathomaga kũrĩa Africa Nazarene online na nĩ ithuĩ twĩ online ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Kenya wonaga tũthomithagio tuku tondũ andũ othe me thĩ ng'ima rĩu ũtangĩkorwo na gĩtũmi kĩhana ũguo njenga ĩra family yaku njoke njuge atĩrĩrĩ ti ũru kugaca ti ũru kugaca na ndũgakenerere andũ marakwĩra ha na nĩ gũthira ũrathira ndũgakene atĩ nĩ tondũ wa likes kana following ĩrĩa ũkũgĩa nayo na nĩ gũthira ũrathira kwoguo menya kugaca nĩguo tugaga na gĩthũngũ assertiveness kĩndũ gĩtaragũkenia gĩtarakũhera ha say no na account icio ciaku ciothe no ucige thĩ yes njoke njĩre andĩ atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia angĩkorwo kĩrĩ na mwana nawe mwenyewe mathĩna macio rĩ ithuĩ no tũcemanagia na andũ harĩa Thika namba itũ no 0722 367619 0722 367619 na moke nomere ha YouTube mugithomeo kaundu acio marauga marahe ngomirio mageka atia YouTube channel marĩtwa no maria Dr. Susan Gitau na arĩa magirũmagĩrĩra ũthiũ mũru wa Gĩkũyũ ndĩna channel ĩngĩ ndĩrarugũririe kwĩitũrũra na Dagĩtarĩ Susan Gitau. Thank you katho nyingĩ mũno he ũndũ ndenda tũke twarĩrĩrie haha ũndũ ũgwĩtwo sex addiction haha ĩrarĩrĩrio mũno akiona mama yago guthukire ĩrarĩrĩrio haha ta he mũthuri ndona arakarĩte mũno akauga mutumia wake agũrĩte gĩtokendĩgĩte gĩtori tondũ nĩ akiugĩte nĩkĩ agũrĩte gĩtori fulani we utuko aiguaga gũkĩruruma agĩkĩguruma koguo akaigua agũrathi na tiwe nake akauga hello there Mike mimi bwana yangu huingia kwa nyumba 7 p.m. but akiingia anatusalimia after salamu hakuna kuongea tena hata hakuli sapa pamoja na sisi husema atakula baadaye anaingia kwa simu hadi saa 7 ndio anaoga dhamugoja na anakula hatujuagi akikuja kulala sijuagi hata akikuja kulala we can't have sex not even once a week I feel like nitatafuta mpango wa kando unake noigua Michael it's very painful cause mimi I was shocked kuona mama yangu akiambiwa RIP and people tagging on my siblings na hata I was not aware mane tukwarĩria next time horocio wa sex addiction tucoko haha twarĩrie mũno ndenda tũthie mwena ũrĩa ũngĩ no he mũthuri ũrauga nenda kũrutithania wĩra naye nĩ ndona no aheana namba aretagwo Anthony Maina from Murang'a clinical officer akauga nĩ akũĩ she once came to our home because I was having an addiction problem but I'm clean now. I'd like to work with her. Can I get her contacts? The contacts yake nisho heana. Tukinyeria hau tutikuongerera kana turutarute rucio ni holiday. Ugie na holiday njega. Thengi muno nawe. Niĩ tugacemania ha o Friday. Tugithi na mbere na ũndũire witũ. Mutinde thayo mongerore magukumia nake Jehova Ngai amũrathime. Tuthie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kuria nake mũndũ witũ Ken wa kuraya standby gututwara matũra-inĩ muthuri kuhana atia kwena thayo muno makiria no kwina abu o guo mauga ng'enda-inĩ cio kinyanĩria tarĩu TikTok kũrĩa irĩtu marakinya magakorwo utuko kiu nikio gĩthũkũmo kĩao magakorwo maingĩra TikTok kĩrĩa kwenda makuonia magekuonia marĩa kwenda meke mageka ngode cio nĩ ũndũ ũkũnidia aciari makome very aware ciana nĩ kĩireka na thimũ ici muno ndaigua makiuga nitumie sijui flowers nitumie sijui nini mena nginya namba ya thimũ ona ũguo no atũma SMS agakuonia na ti rũthingo arakuonia nĩ ndeto ikwenda ikiarĩrĩrio wega mũno makĩria nĩ nĩ ndereti yanyu reke tũrike thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Ken Wakora
Maabitha a ruhonge rwa kumenyerera maria maturigicĩirie nĩ moĩkaine ta Nema kaunti-inĩ ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa MCAs a gũthukio mbunge-inĩ ya Murang'a marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. Na rĩu tũkwamba tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia atwĩre mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio kũ na hihi gũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhandwo mĩtĩ igana. Victor. Thengio muno Ken, na nĩ motoguo wauga nĩ atĩ mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ ĩratabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Joseph Kĩangage ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Kangema. Na ũtoguo wauga nĩ atĩ maabitha rũhonge rwa Nema ũnyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ nĩo maratabania mĩhang'o ĩno na hamwe na aciari a thukuru ũyũ hamwe na arutwo a thukuru ũyũ, na ngwĩciria nĩo acio ũrona o mũndũ anyitĩte mũtĩ wake ũrĩa egũcoka athiĩ hande. Na ngwenda rĩu twaranĩrie na abitha ũyũ wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre nĩkĩ kĩratũmire mũgĩe na rĩciria rĩa kũhanda mĩtĩ. Asanti. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Waruo, County Director wa Nema, County ya Murang'a, na twĩ haha nĩ ũndũ wa kũhanda mĩtĩ kũringana na ũhoro ũrĩa President araunchĩte kũhanda mĩtĩ 15 billion thĩinĩ wa mĩaka 10. Koguo twĩ haha tũnyitanĩire na KFS na ikundi ingĩ ta Bright Future, arutwo na aciari nĩgetha mũbango ũyũ wa President to make sure nĩ twaũkinyĩranithia na marĩa matũrigicĩirie Murang'a nĩ matheru na nĩ mega. Mũtanyĩte kũhanda mĩtĩ igana? Tutanyĩte kũhanda mĩtĩ mĩingĩ harĩ yo 15 billion, no tũkwambĩrĩria ũmũthĩ na kũlaunch. Nĩ tũkũlaunch mĩtĩ ta 5,000 na nĩ tũkũnyitanĩra na macukuru o hamwe na andũ matũũra-inĩ othe tũhande mĩtĩ ĩyo. Thengio mũno. Twĩna MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, twĩre ta mbunge nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra nĩ mwathaitĩra marĩa matũrigicĩirie na gĩkundi gĩaku gĩtagwo atĩa? Thank you mũno. Njĩtagwo Gladys Wambui na ndĩ mũmbunge wa gũthukio kaunti-inĩ ya Murang'a na patron wa gĩkundi gĩtagwo Bright Future Foundation. Kũrĩa mbunge ya Murang'a nĩ tũkoretwo na program na tũgabanga milioni 6 iria tũkũhota gũcokanĩrĩria mĩngũrwa ĩrĩa tũkũhota gũtwara macukuru-inĩ maitũ na tũtware irĩma-inĩ citũ, nĩ tondũ nĩ tũrenda irĩma citũ cigĩe na mĩtĩ na thukuru citũ cigĩe na mĩtĩ, na nĩguo tũhote kũhingia kĩoneki kĩa President witũ kĩa 15 billion trees. Nyitanĩire for service na ngenda gũcoka ngatho Madam Sarah nĩ ũkinyanĩria kĩoneki. Thengio mũno. Hihi rĩtana rĩaku kũrĩ mũingĩ harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie ũkũria mũingĩ arĩ mũtĩ ũmwe kana ĩrĩ, na mũno ihinda rĩrĩ nĩ tũrathumbũrwo nĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mbica njegega na riboti ndikandikĩrĩ mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa mũgwanja. Rĩu twambe tũthiĩ mwena ũngĩ kũrũmĩrĩra kũiywo na gũthũkangio gwa cuma cia maĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Rũhonge rwa maabitha a kũgitĩra mĩrandi nĩ ikĩtie ngono ekwĩrwo kana nĩ ikĩtie ngono andũ erĩ na gũkinyio igoti-inĩ rĩa mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mbere ya mũcirithania Alex Ithuki magĩthitangwo na mahĩtia ma gũthũkangia cuma cia tabarĩra ya maĩ ma gĩko ya Kĩrũgũya Kutus, kũrĩa mareganĩte na thitango ici na marekereirio na bodi ya ciringi 100 o mũndũ kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici. Ana cira wao ũgathikĩrĩrio tarĩki 13 mweri ũkĩte. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtwarĩte tabarĩra ĩno hathara ya ciringi milioni 10. Na rĩu mwandĩki witũ Boni wa Thuku kaunti-inĩ ĩyo reke rĩu twambe tũnyitane nake ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngatho Kenio toguo arĩkia gũtarĩria Nema kĩroko kĩa ũmũthĩ maabitha a borithi kana kuma honge-inĩ icio cierĩ nĩ makoretwo magĩtwara ekwĩrwo erĩ igoti-inĩ arĩa makinya nginya igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Alex Ithuku, na kũrĩa makorwo makĩhingũrĩrwo thitango ya gũkorwo magĩthũkangia cuma kana indo iria ciothe ikoretwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa gũtwara tabarĩra ciothe cia maĩ kaunti-inĩ ĩno. Tũkorwo tũkĩnyitanĩra na maabitha aya matũtarĩrie matwĩre nĩkĩ mareka na nĩkĩ marahotire kũnyitwo kĩatĩa ekina aya nĩgetha makinyire nginya hau marakinyire. Tuanze kwa majina alafu tuambie mnafanya nini kama idara ya usalama kufikia hiyo? Kwa majina naitwa Sitna Faraj, County Commander AP Kirinyaga. Kuhusu hayo mambo, kwanza tulipata ujumbe kutoka kwa wananchi ambayo walitueleza kuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika kuhusu hizi mambo za manhole. Wakati tulipopata habari nikajulisha watu wa water police unit ambayo walikimbia mara moja na wakafika mahali hapo na wakapata hao watu na wakapata pia na hizo exhibits. Ndio wakashikwa wakapelekwa kotini. Kwa hivyo walifikishwa kotini
na wakashtakiwa na hayo madhara ya uharibifu wa hayo mambo. Kwa hivyo kwa sasa wamekiri, lakini wamepewa bond ya 100,000. Ni shida imekuwa hapa, mnakabiliana kivipi ninyi kama maafisa wa usalama? Yale shida ikitokezea mara moja, tunashukuru kwanza wananchi kwa sababu tunafanya kazi vizuri na wananchi. Wakipata hayo ujumbe mara moja wanatufikishia. Ndio kwa maana tumefaulu, kwa sababu ya juhudi ya wananchi vile tunavyofanya kazi na hao. Kama si wananchi hatungekuwa tumepata, na tunashukuru sana hao wananchi wametuletea hayo ujumbe, tukayafuata na tukaweza kunasa hao watu. Asanti. Reke twaranĩria na ũmwe wa injinia tũtarĩrie hathara ĩno rĩngĩ nĩ ya mbeca cigana na rĩngĩ ũrĩa maũkorwo magĩkabiliana. Kwa majina tu tuambie majina alafu tueleze hii hasara hii inakadiriwa ni hasara kiasi gani? Majina yangu naitwa Lenny Krim. Na kwa hii miradi yote miwili ya maji na maji taka tuko na hasara ya karibu milioni 10 kutoka hii mradi yanze, na tumekuwa tukiripoti wizi kwa polisi, lakini jana ndio tuliweza kufaulu kushika hao washukiwa wawili wakiwa na vifaa vya maji na maji taka. Oguo niguo maundu marathi na mbere na kwigariura kaunti-ini ino ya Kirinyaga, na nitugukorwo twikurehera ndeto ino na njira ndaya mohoro-ini maya mangi magukorwo makirumirira. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga ndira gukwihoya twambe tutirihera hau mutabruko witu wa rucini rwo muthi tucemania nawe wona cihanda thaa 7 o mitambo-ini ino ya Inooro TV na mbere na kwirorera tabarĩra iria tukorwo kuharĩrĩirie na aria megithukuma-ini mũrothukuma gũkumia njĩra gwa Ken wa Koraya.